Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muthenya uyu ni muthenya munene wa giathi kia Mwathani, ukainyuothe ni muthenya munene wa giathi kia Mwathani. Ni muthenya munene, mweri 5 mweri wa 8 mwaka uyu wa 2022 riria tugakorwo kuria Njathaini Theophilus Church tukinyitanira nawe mahoya-ini maitu ma o mweri. Friday ya mbere ya kiambiriria kia mweri ni tunyitanagira na ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, tugithaithana hamwe, tukihoya hamwe, tukigoca hamwe, tukiohorwo hamwe ni kiugo kia uria uri hinya. Ni mweri 5 muthenya wa gatano, Friday ya mbere ya kiambiriria kia mweri kuria Theophilus Church Njathaini Gomongo Marurui. Niugoka tene tukambiriria thaa 1 cia rucini mahoya maitu. Wi hau ukoragwo wi muhe ni magongona, we uthinagio ni ma spiritual husbands, uthinagio ni ma spiritual wives. Niugoka muthenya ucio ni muthenya wa deliverance. Amen. Ya ndukuhoro aria mohetwo Amen. ni mohoro. Amen. Aria mekorokoro-ini ni mahingurirwo. Jesu akiaria ethidi wa kigongona-ini kia Jerusalemu, Roho wa Mwathani ari iguru riakwa nigetha hunjagirie aria athini uhoro ria mwega. Aria mohetwo ndimere ni mohoro. Muri ohore andu a Ngai. Wi muohore, ndi muohore, wi muohore thiini wa ritwa ria Jesu. Na ni ndi muohore, na andu aya Ngai ni ohore. Ni mukohorwo muthenya ucio cioho-ini cia ndira, cioho-ini cia ihiko cia rume kwa rume, cioho-ini cia ihiko cia tumia gwa tumia, na cioho-ini cia ihumo cianyu. Uikare wi muohore, Roho wa Ngai akorwo ari iguru riaku. Amen. Thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. No goka na murata we wohetukana ni kigongona kia masturbation muthenya ucio ni waku uhoro. Isaka erire Esau atiriri ririo kanogio niguo nicio kirukana ni kioho kiu kana mitiyo ya ngingo yekirirwo thiini waku ni murwanyukwa ni ukamiruto miki atia umiunange no mituange no migathuranie umeige thi wohoro macoki-ini macio wohetwo ni nyumba ya thoguo, ni nyumba ya gukaguo, ni nyumba yanyu ni ukuohorwo kioho-ini kia mathina, kioho-ini kia irumi, no gie no tungata thiini waku. Amen. Amen. Ngai twakurathime ni ugoka muthenya ucio na uke na murata muthenya ucio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 ni kuria Theophilus Church Njathaini. Umanite na Thika Road kana umanite na Thika, ungikinya haria Roysambu woe ngari cia guthi na Kahawa West, uka wigiro stage ni ya Gomongo ikoragwo gatagata-ini ka Zimmerman na 44. He boda boda ci hau, ungiuka na ngari yaku no urihe mundu cio boda boda na gutongorie. Ungiuka utari wigiro ni matatu hau, ukuoyo boda boda ikurehe kanitha-ini kuria Theophilus Church Njathaini. Ndukanatire ni ngakorwo kuo ngwetereire ni tondu wa utugi wa Ngai. Amen. We ni ugakorwo kuo? Ni ngakorwo kuo wetereire mundu uyu wa Ngai nigetha ohorwo ni tondu wa utugi wa Ngai. Amen. Amen. Ya kurathime na gwike wega na ni tugakorwo live thiini wa Theophilus Television, tugakorwo live thiini wa YouTube channel, na ni tugakorwo live thiini wa Facebook. Amen. Ya Rachel Kuria. Ni ikoragwo na Facebook. Yes, ni uri Facebook account. Official page. Ni tugakorwo kuo wothe ni tondu wa kumemerekia riri wa Murungu. Amen. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Koko kahumba na riri wakorire ruwa-inĩ Ngai ndondigire nĩnjoya na igũrũ Ngai ũgĩthondeka wananjoya igũrũ niĩ ndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama yaikĩtio nyuguto nĩanjirĩri ũru magĩthugundĩra mũthiro wakwa ũgĩũka mũnjohi itanavacana ũkĩndirĩrĩra itanaharaganio wananjoya igũrũ niĩ ndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama wakorire hema-inĩ cia kĩnyarĩrĩko itarĩ kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũra muoyo ũnjoyo kĩnjoya ndanakurumana no kĩndirĩrĩra mũtirima wa wananjoya igũrũ niĩ ndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama ĩkwe nĩũragia nĩkĩ wanyendeire ndarora gĩthomo niĩ ndiakinyanĩirie ti atĩ nĩ ũthaka ona ngumo ndiarĩ muoya nĩ woyaga Ngai ũthondekaga ũkĩndirithia wega gĩkinyanĩra wananjoya igũrũ niĩ ndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama wananjoya igũrũ niĩ ndĩ mũbacanie wanandirĩrĩra mũtirima wakwa wananjarĩrĩria ona itarĩ ikuhĩ amũkĩrogocia mũkĩra gĩtĩo wĩkĩte manene mũringi wa ciama
mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, ũkai inyuothe nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene, mweri 5 mweri wa 8 mwaka ũyũ wa 2022 rĩrĩa tũgakorwo kũrĩa Njatha-inĩ Theophilus Church tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ tũnyitanagĩra na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũgĩthaithana hamwe, tũkĩhoya hamwe, tũkĩgoca hamwe, tũkĩohorwo hamwe nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ mweri 5 mũthenya wa gatano, Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Nĩ ũgoka tene tũkambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ mahoya maitũ. Wĩ hau ũkoragwo wĩ muohe nĩ magongona, we ũthinagio nĩ ma spiritual husbands, ũthinagio nĩ ma spiritual wives. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio, nĩ mũthenya wa deliverance. Amen. Nĩ andũ kuohorwo. Arĩa mohetwo Amen. nĩ mohorwo. Amen. Arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩrwo. Jesu akĩaria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalemu, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo. Mũrĩ ohore andũ a Ngai. Wĩ muohore, ndĩ muohore, wĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na niĩ ndĩ muohore na andũ aya Ngai nĩ ohore. Nĩ mũkohorwo mũthenya ũcio cioho-inĩ cia ndĩra, cioho-inĩ cia ihiko cia rũme kwa rũme, cioho-inĩ cia ihiko cia tumia gwa tumia, na cioho-inĩ cia ihumo cianyu. Ũikare wĩ muohore, Roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. No goka na mũrata we wohetwo kana nĩ kĩgongona kĩa masturbation, mũthenya ũcio nĩ wa kuohorwo. Isaka erire Esau atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkanogio nĩguo nĩ icokiru kana nĩ kĩoho kĩu kana mĩtĩ ĩyo ya ngingo yekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ mũrũ wa nyũkwa, nĩ ũkamĩruta ũmĩke atĩa? Ũmiunange, no mĩtuange, no mĩgathũranie, ũmĩige thĩ wohorwo. Macoki-inĩ macio wohetwo nĩ nyũmba ya thoguo, nĩ nyũmba ya gukaguo, nĩ nyũmba yanyu, nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa irumi, no gĩe na ũtungata thĩinĩ waku. Amen. Amen. Ngai twakũrathime nĩ ũgoka mũthenya ũcio na ũke na mũrata, mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Umanĩte na Thika Road kana umanĩte na Thika, ũngĩkinya harĩa Roysambu
woe ngari cia guthi na Kahawa West uke wigirwo stage-inĩ ya Ngomongo ikoragwo gatagata-inĩ ka Zimmerman na 44 he boda ci hau ungiuka na ngari yaku no urihe mundu cio wa boda na agutongorie ungiuka utari wigirwo ni matatu hau ukueyo boda ikurehe kanitha-inĩ kuria Theophilus Church Njathainĩ ndukanatere nĩ ngakorwo kuo ngwetereire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. We nĩ ũgakorwo kuo. Nĩ ngakorwo kuo. Wetereire mũndũ ũyũ wa Ngai nĩgetha ohorwo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩ tugakorwo live thĩinĩ wa Theophilus Television, tugakorwo live thĩinĩ wa YouTube channel na nĩ tugakorwo live thĩinĩ wa Facebook. Amen. Ya Rachel Kuria. Ni nĩ ngoragwo na Facebook. Yes, nĩ uri Facebook account. Official page. Nĩ tugakorwo kuo guothe nĩ tondũ wa kũmemerekia riri wa Mũrungu. Amen. Amen. Asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ukiri mwega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. We tũranyitanĩra nawe ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nawe nĩ Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na niĩ njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria na tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thaa ici ndagĩka-inĩ ici nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Karibu sana harĩa hothe ũrĩ na Ngai witũ akũrathime twatinde na thayũ, ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Amen. Amen. Na nĩ ndatinda na thayũ na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai na kũmenyererwo nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Twĩ hamwe na andũ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ nakũ marĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Amen. Na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩguo. Na nĩ ndecokera. Ũguo nĩguo kũrĩ. Tũkamwĩra karibu sana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũkwenda tũhoe na mũigue mũiganĩire nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Rekei tũhoe. Twagwĩtigĩra mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twatheria wabici ĩno kĩgongona-inĩ gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũgĩtĩkia nĩ ũtũtoranagĩria na ũgatũhotanĩra. Twakũhoya nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũheaga, twakũũria kĩũria nĩ ũtũcokagĩria na nĩ ũtũranaga hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũthingu na wĩ Ngai mwene hinya. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova etĩkĩra gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya mũthamaki wa thamaki maratwĩrorera marĩ kũndũ gũtiganĩte thĩ ĩno yaku wombire. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩrotũũgĩra na rĩrĩ hinya. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku guoko-inĩ gwaku Rachel wa Ngarĩ, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio Pro na DJ ndamanengera na moko-inĩ maku. Arĩ othe Mwathani Ngai kĩgongona kĩa mo tũhete thĩinĩ wa kambuni ĩno me moko-inĩ maku. Mahe kwĩhokeka no mahe kũruta wĩra na kĩo. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo
tene na tene. tene. Amen. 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 Yana inya umirerie ngoro uiyuritwo nira mutheru umbure uira wa gaturume ngorwete gwitigira rora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni iria yuaga igathie ikaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra. Kaindaitwo nĩ mata. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Twĩho tũkĩnyitanĩra nawe wĩra ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai na wĩra ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Mwathani wa ngoro yaku, meciria maku, mũtũrĩre waku, nĩgetha tũnyitane moko tumĩranie ngoro na Ngai na twĩre thĩ ĩno gũkũ tũtiĩtũra. Ũguo wĩ karibu sana mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na nĩtũtwarithĩtie wega na ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ twĩna ndungata na ngomba ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari twĩnake haha na onake nĩegũkwĩra karibu. Nĩgetha akwĩra karibu rĩ atũririkanie o gũtũririkania tu harĩa tũgũtigĩra rũcinĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Amen. Amen. Wao Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria nĩ tondũ wa wega wake no ũtugi wake. Tũgakũnyita ũgeni hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Karibu sana
thĩinĩ wa Theophilus Television. Twĩ live thĩinĩ wa YouTube channel ya Bishop John Githiri, ĩtagwo Bishop John Githiri, na twĩ live thĩinĩ wa official page ya Bishop John Githiri, ĩtagwo Bishop John Githiri, na twĩ live thĩinĩ wa our Theophilus official page. Twĩ live mwena ũcio, koguo tũkamũnyita ũgeni arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Karibuni sana tũrĩanĩre kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũkwaragia rũcinĩ Bishop, na tũrarĩria ciĩgiĩ kĩgongona, kĩgongona kĩhake gĩko, na nĩ twakorirwo tũkĩrora ũrĩa kĩgongona kĩarĩkia kũhakwo gĩko ũrĩa gĩikaraga, na nĩ mũthenya wa mũthĩ twambĩrĩirie kũrora ũhoro wĩgiĩ ndungata cia Ngai, na tũrorire rũcinĩ thĩinĩ wa thaa marĩa matanahota kũnyitanĩra mwena ithuĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ tũkorirwo tũkĩrora rũcinĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa kĩgongona gĩthondekagwo, na twarora tuona ũrĩa Ngai erire mũndũ gwĩtwo Musa thĩinĩ wa Exodus 23 ũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩthondeka kĩgongona. Koguo rĩ, ndagĩka-inĩ citauga hwainĩ nĩ tũkũrora tuone atĩ ndungata cia Ngai, tũraria ũhoro wa dead altars, even dead servants, athĩnjĩri Ngai akuo, ona kĩgongona gĩkuo, gĩtirĩ ũndũ kĩmenyaga. Koguo nĩ tũrĩ tuona kĩgongona kĩ muoyo Bishop nĩ gĩkoragwo na Ngai. Ngai nĩ okaga, ithe tiguo gĩrĩ, nĩ okaga na nĩ arathimanaga, tondũ nĩ kĩgongona kĩ muoyo, na mũthĩnjĩri Ngai muoyo, kana ndungata ya Ngai ũrĩa ehokeire mũthĩgi kĩgongona-inĩ kĩu muoyo. Na nĩ wega nĩ tondũ Ngai atwarĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Thama, atwĩra erire Musa ake kĩgongona na tĩri, na akĩmwĩra angĩakorwo nĩ egwaka na mahiga ake na mahiga matarĩ maicũhie, na akĩrwo ndakambatage na ngathĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa me mĩtugo mĩũru na meciria mathũku. So ũndũ ũcio no ũratũruta atĩrĩrĩ, ona kĩgongona Ngai nĩ aheanaga direction ũrĩa gĩgwakwo nĩgetha gĩtũre kĩ muoyo, na nĩgetha gĩtikae kwaganĩrwo, gĩtikae gũthũkio, gĩtikae kũdifairwo, na gĩtikahora rĩrĩ mwaki wa kĩroho. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa maandĩko marĩa ũgũtũhete ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli rĩ, Samueli wa mbere 2 twambĩrĩrie verse 12. Siuma Samueli wa mbere 2. First Samuel chapter 2 from verse 12. Sorry. First Samuel chapter 2 from verse 12. Kwambĩrĩria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũhe karamu kamwe na ndirega kwĩhia. Ndũrĩ karamu? Ndĩnako haha. Nĩ ndĩnako. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Nĩ ngũririkanaga ũhoro wa ariũ a Skefa, onao marĩ ariũ a mũthĩnjĩri Ngai, tondũ Skefa arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, hĩndĩ ĩyo Jesũ arĩ mũhuro wa riũa, na onao nĩ monire gũkĩrutwo ndaimono, magĩcoka makĩririkana na baba wao nĩ atungataga kanitha ũrĩa Jesũ athiaga, makĩmenya na ithuĩ nĩ ihinda ikinyu rĩa gũthiĩ kũruta ndaimono, tondũ nĩ kũrĩ andũ mekaga copy pasting yo tungata. Aria Skefa nĩ gũ copy paste, ngwĩciria nĩo mokire na ũhoro ũcio wa copy pasting, gwĩtua wĩ mwĩte na ndũrĩ mwĩte, gwĩtua wĩ mwamũre na ndũrĩ mwamũre, kũ-imitate kaũndũ kau. No rĩrĩa mathire kũruta ndaimono rĩ, tondũ ndaimono nĩ ciendaga mũndũ wĩ muoyo nĩgetha ciigue na ciathĩke, ndaimono itiathĩkagĩra kĩgongona gĩkuũ, ndaimono itiathĩkagĩra mũthĩnjĩri Ngai ũtarĩ muoyo ũkuĩte nĩ waganu, ciathĩkagĩra mũndũ wĩ muoyo, tondũ nĩ ciũĩ ngwatanĩro yaku na Ngai ũrĩa ihana na ũrĩa ĩtariĩ. Gatagatĩ-inĩ ka ariũ a Skefa mathiĩ kũruta ndaimono rĩ, maandĩko moigaga nĩ ciamanyararithirie mũno, na ikĩmoria ciũria, nĩ ndaimono ta makoto oĩkaine gwa Saitani, atĩ we wĩ tũtagĩkũĩ, tũtikũĩ. Na hĩndĩ ũrĩa itarĩrĩ mwana wa mũthĩnjĩri Ngai, ndũrĩ mwana wa mũthĩnjĩri Ngai no agĩtwo pastor, assistant pastor. Ndaimono ikĩmoria atĩrĩ, inyuĩ mũrĩa na nĩ tũmũĩ, nĩ tũĩ Paũlũ, ona Jesũ ũcio mũragweta rĩ, ithuĩ nĩ tũmũĩ ona kũmũkĩra inyuĩ. Na nĩkĩona baba watakorirwo recognized nĩ demons. Ngwĩciria marĩ na ũkũrũ kuo tungata we na ihĩ ciake, tondũ ndagwetirwo handũ, ndarĩ handũ hangĩ agwetirwo,
ona ndoĩ kaine no nĩ kwĩragwo arĩ mũthĩnjĩri Ngai Ngai arotũiguĩra tha. Ngai arotũiguĩrĩra tha No nĩ mariganagĩra mũthĩnjĩri Ngai ũcio mũkuo ũguo daimono icimwe mũrathi kũbind daimono mũrathi kũharagania magongona ma daimono. Ngwĩciria nyona atamekaga atĩrĩrĩ aria Skefa you toka na wende like father like son rĩu tondũ ithe nĩ mũthĩnjĩri Ngai kana moigara atĩ kana by fire by force like father like son anguka akaga kogo daimono ikĩmũria rĩu nĩ atĩa mũreka nitaka feguru gathiĩte kũhaka andũ maguta kũrĩa 44 akanyita waciũri akauga atĩrĩrĩ naonanga dadi anafanya hivi kujeni na nomenya ũthamaki nĩ ũtunyanagwo ũguo nĩkĩo kuona ona Absalom rĩ no ndũsucceedaga ũngĩkona mũndũ ũrenda gũtunyana kĩgongona na ũrenda gũtunyana ũthamaki kana ũrenda kũgarũra nginya thirikari ũndũ ũcio ndũsucceedaga rĩu nĩ nyonaga aria Skefa rĩ ta mathia na rĩtwa rĩa baba wao tĩrĩa Jesũ no agenia waini wa mũthĩ like father like tondũ merirwo atĩrĩrĩ Jesũ ũcio mũramũgweta nĩ tũmũĩ no ndendo nyita conversation ĩno daimona iramera atĩrĩrĩ inyuĩ mũrĩa Paulo nĩ tũmũĩ na Jesũ ũcio mũragweta ũhoro wake nĩ tũmũĩ ũguo daimono nĩ cioĩ Jesũ gũkĩra aria Skefa na Paulo na nĩcioĩ Paulo na ikamũtambũra mũno no itiatambũrĩte aria Skefa na arĩ mũthĩnjĩri Ngai nao mathire kũruta daimono na rĩtwa rĩa baba wao atĩ baba yangu ni bishop by fire by force Setani toka na uende na ni mama gutha Setani dimenya ni deliverance andũ mahũragwo Setani toka na uende baba yangu najua ni nani na hĩndĩ tũrerwo we've been given power and authority to command these evil spirits nĩ gũcira tũgũciarĩria rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Jesũ Kristo ona rĩa shaitani amũgeragia rĩrĩa mũri ũrokomwo nĩ Ngai ũrokanio nĩ Ngai alafu daimono ndĩgũmagĩra daimono rĩ daimono nĩ ikĩanaga rĩrĩa ũrarũgarũga kĩhũthĩre ka red tondũ nĩ ndambĩtie gũkurura na red deliverance nĩ njega tondũ kĩrĩa kĩohoraga mũndũ mũno ti gũikanio gwe wona nginya atumia makĩboci kũgwa mbere ya mũtungatĩri no nĩ ũndũ ũcio ingĩrie meciria-inĩ twaga kũgwa rĩ wĩ mwĩhia ũguo nĩguo tũĩ na nĩkĩ gĩtũmaga nyone rĩngĩ na rĩngĩ ta mekaga efas mbere ya andũ efas nĩ kuga atĩrĩrĩ ũrĩa twekaga andũ ũguo twĩ twana makinya he mũthĩnjĩri rĩ no nginya meke ĩya nĩkĩ gĩtũmaga ndirĩ understand no nĩ mũgũtwĩra mekaga ũguo na nĩ atumia me mĩtugo ĩyo arũme maikaraga standby acio nĩ arĩ Skefa mekaga ũguo mũthĩ no nginya wone enogoro ũguo kariu atĩ kayuma mũgongo na thithi deliverance njega nĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩohoraga nĩkĩo gĩkũraga tigo gũikio ũguo tigo gũtindĩka ũguo kana ndionaga ũguo nĩ nyonaga no menya angĩ nĩ daimono ikorwo thĩinĩ wa mũndũ ikambararia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩ hau cikenda gũtua nĩ mũtheru mũno nginya na gũkĩra Jesũ Kristo atĩ nĩ kũhĩa marahĩa nĩ riũa ratire wĩra araire ũmaraya-inĩ Ngai arotũteithia tiga kũngunya ire tũtirĩ kũruta na-inĩ nĩ ngũkweherera ona nĩ mwe gũkũ nĩ egũgũkania nĩ okire Bwana asifiwe sana ni modeli zodaka matuaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ riri ũrĩa wĩna mũtungatĩri ũcio rĩu nĩguo ũramacina rĩu ũratũma magũe na hĩndĩ ĩyo rĩ Ngai arona kĩgongona gĩthiru Ngai arona kĩgongona gĩkuo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai nĩ atũteithie tondũ hinya wa Ngai ti ũrĩa ithuĩ twĩciragia na hinya wa Ngai nĩ hinya wa Ngai na Ngai witũ nĩ mũtheru sawa sawa nĩ twehera hau ha ariũ Skefa wa 1 Samuel chapter 2 from verses 12 Samueli wa kwanza sura yake ni ya pili tuanze mstari wa 12 kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo kiratwĩra ciugo ici na tũrarora ũhoro wa
athĩnjĩri Ngai akuo me kĩgongona-inĩ gĩkuo o enyewe nĩ akuo acirika nĩ akuo tondu matirataũkwo tondu thĩinĩ wa chapter no tũkuona ĩnyitĩte othe kanitha mũkuo mũthĩnjĩri Ngai mũkuo acirika akuo andũ to othe nĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo thamiri yaku ĩ muoyo ũkakũrana haha hatirĩ na muoyo nĩguo na hatirĩ Ngai na hatirĩ Ngai haha hatirĩ mwathani nĩguo Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre Ngai witũ arogoco nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ kũigua tũthome 1 Samuel Noya karamuka chapter 2 verse 12 na rĩrĩ ariũ a Eli marĩ aganu mũno matioĩ Jehova aya no ko marĩ devil worshipper na ithe arĩ wa mũthĩnjĩri wa Ngai agĩkorwo matioĩ Jehova rĩ ona no githĩ matiakĩrĩ ikundi iria itarĩ njĩtĩkĩrie nĩ thirikari ona no makorwo nĩ mamũĩ kũmenya Ngai rĩ nĩ kũigua uge wake gũthoma uge wake kũigua uge wake gwathĩkĩra uge wake na kũrũmĩrĩra uge wake koguo nĩkĩo ũraigua Jesũ oigire atĩ acio magaconoka kũmumbũra gũkũ thĩ arĩa maregire a kũmumbũra gũkũ thĩ matamũmenyire gũkũ thĩ atĩ akamera mũtiamenyire kũrĩa thĩ na kũrĩa igũrũ ndimũĩ nĩ akamarega koguo andũ aingĩ nĩ moĩ Ngai andũ aingĩ nĩ mathiaga kanitha no matiũĩ Ngai kũmenya Ngai nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai tondũ ũmũthĩ rĩ tũmenyaga twĩna mũthamaki bũrũri-inĩ witũ na katiba nĩkĩ nĩ gwathĩkĩra uge ũrĩa ũreketie yes tarĩu ũmũthĩ mũthamaki angiuga ndauga rũciũ andũ matikanoime nja tũkũigua uge wake na tũwathĩkĩre tũgatinda tũgĩcũthanĩrĩria ũguo thĩinĩ wa social media tondũ tũrarũmĩrĩra uge wa mũthamaki andũ arĩa matanaigua na mataiguaga na matarĩ athĩkire macemanie na mũcari canja na matongana na njũgũma mahũrwo FFU fanya fujo guo yes mehũrĩrwo nja no we wathĩkire andũ aya no makorwo nĩ moĩ Ngai tondũ ithe amarereire kanitha-inĩ nĩguo no matiamũĩ matiatigĩrĩte Ngai matiatigĩrĩte Ngai na nĩguo ũndũ ũcio waheana wa mũthamaki nĩ mwega tondũ tarĩu rĩrĩa mũthamaki witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta atangathire gũtirĩ corona andũ othe magire maski thĩ na gũkĩhana nĩ yathira nĩ gĩthira tondũ nĩ uge wa mũthamaki na kĩhoma kĩrĩa kĩrecokithĩtie gĩkora uge ũcio werirwo nĩ wathira gĩkora uge ũcio ũrĩ rĩera-inĩ mũgambo wĩ rĩera-inĩ wĩ hinya to ti mũrekie thĩ na mũgambo wothe wĩrĩa nĩkĩo gĩtũmaga wone na irumi igĩtũkinyĩrĩra nĩ tondũ nĩ mũgambo warĩtio nĩ guka wanyu nĩ cũcũ wanyu nĩ tata wanyu mũgambo ũcio ũgagũkinyĩrĩra na nĩ wanangaga up to the 4th generation angĩkorwo mũthamaki aroiga gũtirĩ corona nĩ yanyiha nĩ yathira mask ikarutwo nginya ona wĩ-inĩ ũkoiga atĩrĩrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta aroigire corona nĩ yakate by the way na ti ndagĩtarĩ Matiang'i niwe doctor ithe ndetagwo Dr. Matiang'i niwe ndagĩtarĩ na tiwe woigire nĩ wathira ndagĩtarĩ no mũthamaki uge wa mũthamaki tondũ wa authority ĩrĩa hetwo nĩ Ngai ĩgakomandi nginya rĩera rĩrĩa rĩkuo ĩgakomandi andũ nginya ũkaonaga haiya nginya bũrũri ũkĩhana ta wohoro andũ makĩigua tarĩ kũhũmũka meka atĩa na ndĩna ma Kenya na arĩa twĩ nao haha nĩ maiguire ũguo mũndũ wothe nĩ abiririe atĩa nĩ abiririe kĩũru kĩrĩa kĩarĩ kuo Kenya gĩgĩthenga wow tondũ wa tha cia Ngai rĩu aya no makorwo nĩguo nĩ mamũĩ kũmũigua no matiamũĩ kũmwathĩkĩra koguo na nĩguo na noguo harĩ ithuĩ nĩ challenge harĩ ithuĩ we nĩ ũĩ Ngai we nĩ ũmenyaga Ngai tondũ kũmũmenya gũtaraigua etagwo atĩ ũrĩa werire Jesũ reke nyone irama ciaku nyone kana nĩwe nĩ Toma endaga kũmenya kana bihi ici nĩ arama cia Jesũ Kristo kũu nĩkuo kũmũmenya kũmenya mũkĩre wake mũthiĩre wake aroiga atĩ ng'ondu ciakwa mbũri ciakwa cinjũĩ nginya na mũgambo koguo no nginya angĩkorwo nĩ ũĩ Ngai ũmũmenye kũhetũkĩra mũgambo na ũkamũmenya through kĩroto ũkamenya gĩkĩ tarĩu nĩ tũrotaga kĩroto tũgokĩra tũkauga atĩ kĩu no gitũ gĩa kũrĩa na kĩu nĩ gitũ kĩrĩa tũrĩire ngima wega koguo rĩ ũguo no taguo harĩ ũrĩa twĩroreire nĩ kũrĩ andũ aingĩ
marutaga icunji no matiũĩ Ngai niguo mabatithĩtio matiũĩ Ngai niguo mekĩte kĩrĩa mathiaga kanitha no matiũĩ Ngai. Amen. Ndeciria ũhoro wa Toma nigetha andũ aya mataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai rĩ no nyende magĩe ngoro ta ya Toma, tondũ andũ aingĩ maragia ũhoro wa Toma the other way round, no Toma endaga gwĩthomera na kwĩyonera, ndetĩkagia Petro. Ũguo na ithuĩ tũngĩhana Toma twĩtuĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai nĩ tũkuona Jesũ na maitho, tondũ igire gwĩtĩkia ndeka atĩa ti gwĩtĩkia tetĩkagia no nĩ kũmenya amenyire atĩ andũ no mathiĩ magarũrwo nĩ mũthamaki Nero na tũratiganĩrĩire na marĩega, andũ no mathiĩ magarũrwo nĩ Herode, andũ no mathiĩ makorwo nĩ magarũrũkire makorwo matirĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa ndĩ thĩinĩ wakĩo, akĩmera ndingĩtĩkia no nginya niĩ ndĩyone. Ũguo nĩguo tũbatiĩ gũkorwo, no nginya twĩtuĩrĩrie kĩrĩra kĩa Ngai na no nginya twĩtuĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Kũhana Toma ti kũũru, nĩ andũ magarũranagia. Kũhana Toma nĩ ũndũ wa bata mũno, tondũ nĩ kwendendire gwĩtuĩrĩria na nĩ kwendendire kwĩyonera na nĩ kwendendire kwĩiguĩra, akĩigua nginya mũgambo wa Jesũ. No Jesũ akĩrũgama agĩkĩmwĩra akĩrĩkĩrĩria atĩ gũkena rĩ nĩ arĩa maretĩkagia thutha ũyũ matonete. We nĩ wetĩkia biũ tondũ nĩ wona. Ndathikagĩrĩria nginya kĩhunjio kĩa Petro, Toma nĩ tuonete Mwathani ona nĩ tũmũiguĩte ona oima haha na twarĩa gĩathĩ. Ndathikagĩrĩria mũndũ nĩ mũndũ, Toma igaga mũndũ nĩ mũndũ, reke ndĩtuĩrĩrie, agĩtuĩrĩria na akĩona ũguo nĩ onawe wĩtuĩrĩrie ũroreka noguo tũroiga nĩguo, tondũ mũndũ nĩ mũndũ, akĩmenya ndikwenda gũikara kĩgongona-inĩ gĩkĩ itegwĩtuĩrĩria kĩrĩra. Etuĩrĩria kĩrĩra Jesũ abocirwo kũmoimĩrĩra rĩngĩ nĩgetha ndĩeyonanie kũrĩ Toma, no agĩkĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ gwĩtĩkia gũkena nĩ arĩa marĩtĩkagia matonete thutha ũyũ, tondũ rĩu kwaga gwĩtigwo thutha ũyũ nĩgetha rĩrĩ Jesũ ndagagĩtindagia akiumbĩra andũ kũmonia irema cia mĩcumarĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Yes. Twĩkamũrĩniga na atini tondũ rĩ no igua haha ũguo tũtanathi 13 kĩrĩa kĩagiragia mage kũmenya Ngai rĩ nĩ kwagana, nĩ waganu, tondũ waganu rĩ ũkoragwo bishop tarekengeria gũkũgarũra ũguo na matigakĩndute nja nĩ gũthiũra pa bishop wao mũthikabu ndio ũndũ mũru ingĩgwĩka gũkena nĩ arĩa metĩkagia kĩrĩa nĩ marakũrora mũno. Joshua Ciuri nĩ ararora ndingĩka bishop wao. Tarĩu kĩndũ tũkũroranĩte wega na bishop, kĩrĩa kĩagiria nyone bishop nĩ hoka na block irani block ũũ nĩguo mawaganu mekaga. Koguo ona ingĩgeria gwĩka ũguo ndingĩona bishop tondũ hena kĩndũ kĩngirĩrĩirie. Mawaganu magiragĩrĩria ũguo mũndũ he Ngai. Na ũguo nĩ wega ndũkĩrore naguo kanitha wa Ngai nĩ ũgwetereire. Mawaganu magiragĩrĩria ũguo nĩ kĩndũ gĩũkaga gĩkagiria ũmenye Ngai gĩkĩrambathia na waganu na rĩhia na ihĩtia nĩ altars, nĩ kĩgongona tondũ nĩkĩo kĩhanda gĩkarũgama kĩrĩ Ngai ya mĩhianano Ngai ya kũhoyanĩrio gĩkagiria rĩnyuĩ mũgatigithũkanio na Ngai. Nĩkĩo rĩguo hingo cietheraga Isiraeli mawaganu manyu nĩmo mandigithũkanĩtie na inyuĩ. Ũguo mawaganu manyu nĩmo mbaria, nĩmo gakũĩro karĩa gekagĩrĩrwo gakũgirĩrĩria Ngai ũke gwĩka ũndũ. Koguo ona mũndũ ndangĩkorwo na revelation, ndangĩkorwo na discerning spirit, ndangĩkorwo na wisdom, ndangĩkorwo nginya na riri wa Ngai. Ngwendaga kuga riri, ndangĩkorwo na riri wa Ngai. Nĩkĩ akĩrĩ mũndũ mwaganu. Ũguo nĩguo waganu ũtũmaga. Nĩkĩo ũiguaga andũ meragwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga atumia mathi kanitha na athuri makerwo ruta thuti ngũhake maguta. Ũmũthĩ ũyũ ũkera Triza Mũcume banga iraini hau na nia George Kĩarie me haha. Rĩu raini ĩyo yaku ĩgakorwo nĩ ya Kezia Karanja, Triza Mũcume, Ruth Kimani ũmahake maguta menjaga. Na ni raini ĩno ĩgakorwo nĩ ya George Kĩarie, Joshua wa Ciuri, John Kahigi, Samuel ũrĩa mũrata waku ngoro yaku. Kĩrĩa kĩngĩtũma moke gũbanga raini tondũ mena mawaganu na matira Ngai angĩkĩmaguũrĩria atĩ ndamaguũrĩirio tu. Ningĩkorwo ndĩ mũrata wa Ngai
kona thamiri yakwa Ngai ndengĩtĩkĩra Nĩguo. kũninanĩria mũndũ mwaganu na mũndũ Na mũndũ ũrĩa mũthingu mũthingu. nĩguo arauga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake Nĩguo. koguo ndũrĩ gwĩka nĩkĩ nĩ kũndeithia kandiria kanjĩra nayo tiyo njĩrĩrĩa njĩra nĩguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩguo nĩririkana kwĩ hĩndĩ twareheirwo atĩ gĩathĩ kĩrĩa tũrĩheaga andũ nĩ mũndũ nĩwaririkana na akĩgũra indo cia goro mũno mũno na akĩgũra indo thaka mũno innocently we kwĩrutĩra we kwĩrutĩra ndarĩ no any hidden agenda ndarĩ na ũndũ no Ngai Ngai agĩtwĩra agĩtũkĩrĩra. ndirĩ indo-inĩ ici ona ndirĩ gĩathĩ-inĩ gĩkĩ na teke tũhũthĩre Njoki Rahab kĩrĩa kĩheanwo nĩ Njoki Rahab twagĩkenereire ithuothe wanita tondũ na nginya iria ciheanwo nĩ George Kĩarie tũcikenereire ithuothe ikombe no rĩrĩ tũmere atĩrĩrĩ tukamahitha thakame ya Yesu ciokĩte mbere Kristo. Sorry. citinoka hĩndĩ ĩyo mwaheanĩte ciokĩte Mbere. ũguo Ismaili nĩwe wambaga gũciarwo no Ngai agĩtwĩra atĩrĩrĩ ici rĩ ndirĩ ho indo-inĩ ici ndirĩ ho gĩathĩ-inĩ gĩkĩ ndirĩ ho mbeceni-inĩ ici na ciarĩ cia goro mũno Nĩguo. kana tiguo Nĩguo bishop. ikombe ciarĩ cia goro mũno thaka Ngai agĩtwarĩria na mũgambo ndirĩ ho gĩkombe-inĩ gĩkĩ ndirĩ ho thani-inĩ ĩno rĩu rigagwo atĩ rĩu na nĩ cia gĩathĩ rĩ na mwene gĩathĩ nĩ oiga ti theru na ti njega na ndegũcienda ũgũcirori nako No gwathĩkĩra uge wa Ngai. githĩ ti ũcieherie nĩgetha ũigue mũgambo wa Ngai nĩgetha Nĩkĩo kanitha tũramera ũhoro wa atĩ Ngai nĩ aguragĩria andũ ake nĩguo waganu waga gũkorwo wĩ thĩinĩ waku Ngai nĩ ekwĩguragĩria amen tiga ũguo akũguragĩria nginya ona mũndũ akĩgũra akũguragĩria nginya wĩra-inĩ nĩguo to maũndũ ma spiritual spiritually Ngai aguragĩria mũndũ nginya maũndũ ma kĩmĩikarĩre kĩmĩrutĩre kĩa wĩra maũndũ ta macio maũndũ ma kĩroho rĩ nĩ maguragia maũndũ maingĩ mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku amen ũguo nĩ wega rĩrĩ andũ aya ariũ a Eli rĩ makorwo mahanaga mĩkora kĩgongona-inĩ ũguo tũgũkorwo ona sadaka nĩ cioraga nĩ andũ arĩa mekuo thaa ici nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ kĩruka kĩa athĩnjĩri Ngai arĩa marĩ kuo ti othe nĩ amwe na nĩkĩo ũrona mena waganu wa kũnyuĩra njohi kĩgongona-inĩ na agakũrio gwĩka atĩa na nĩkĩo ũrona nĩo marera atumia mwĩhumbe igui mũnyitĩte mũke mwĩna njaga haha ikara maisha maku rĩmwe na rĩa kũigana nĩkĩo ũrona nĩ matirĩ na thĩna wa gũkomera na atumia na athuri na anake kĩgongona-inĩ tondũ nĩ akuo moragirwo nĩ alteno ya waganu na wĩhia na ihĩtia nĩguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na wacirika magakorwo nao nĩ akuo nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ wĩrĩga kwarĩrio nĩ Ngai ũhoro wa mũtungatĩri ũmwe ũkĩrwo atĩrĩrĩ hoya mũno ĩ tondũ he mũirĩtu waku erekeire kanitha kũrĩa nĩwaririkana na ũkĩrwo atĩrĩrĩ gũthiĩ rĩrĩa mũgathiĩ kũnyitithania mũirĩtu ũrĩa rĩ nĩ ũkarĩanĩra igongona rĩtarĩ rĩega ũkĩrwo thaithane kĩrĩa gĩatũma Ngai akwarĩria ũguo nĩkĩ na Ngai nĩ mĩaka ĩrĩ rĩu na ũndũ ũcio ndũrĩ ũrakinyanĩra no Ngai nĩ akũ-prepare akwĩra hena mwana waku hena mũirĩtu wanyu waku wa kĩroho wa kanitha ũkũhika kũrĩa na kũrĩa rĩ mũtũraga mwethetwo nĩgetha mũnyitane nĩgetha mũrĩanĩre kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu gĩthũkio no rĩu mũtungatĩri ũcio noka kĩoĩ nĩ Ngai nĩ arĩtie mũirĩtu noka ona tokorwo mũirĩtu ũcio rĩngĩ ti mũciare na ndarĩkĩtie thukuru tondũ Ngai nĩ Ngai na ũndũ ũcio tondũ nĩ ũgũka gũkinyanĩra rĩ ũkona nĩ wakinyanĩra ũkaigua andũ makiuga na Bishop Gĩthirũ na Reverend Rachel nĩ matũrĩkire matinathiĩ kũndũ kũna na nĩ Ngai waguũrĩtie tene rĩu nĩ tũkararie Ngai tũkenie family nĩ tũrakarie Ngai tũkenie kanitha githĩ ti tũkenie Ngai ũrĩa twĩtĩte tondũ nĩwe ũtũraga muoyo tondũ Ngai akoragwo arĩtie kũndũ kũraihu mũno na Ngai akoragwo nete kũraihu mũno tondũ nĩ twaria ũhoro wa indo icio cia gĩathĩ tũcoke thutha hanini nĩkĩ gĩatũmire Ngai etĩkĩre iria ciarehirwo nĩ andũ aya nĩ ũndũ ũmwe tondũ andũ aya nĩ arutĩku no na kũrutĩka kiugo kĩa Ngai
gĩgagũtonya na ũgakĩenda, ona ũngĩheana ciringi 10 nĩ irathimagwo, ona ũngĩheana milioni 10 nĩ irathimagwo. Gũtirĩ kĩndũ gĩaku kĩũraga ũtungata-inĩ wa Ngai. Rĩrĩa waruta ciringi 10 na nĩ ũrutĩkĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai Milka Gĩtaũ, rĩrĩa waruta ciringi 10 mbeca icio nĩ ciamũkagĩrwo. Rĩrĩa waruta milioni 1 Milka Gĩtaũ na Peter Kĩmani, mbeca icio nĩ ciamũkagĩrwo. Tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte ũthiũ-inĩ wa Ngai, tondũ matũ maku nĩ ũmendithĩtie kũigua mũgambo wa Ngai. Matũ maku nĩ ũmendithĩtie kũigua kiugo kĩa Ngai. Matũ maku nĩ ũmendithĩtie kwaga kũigua matũhũhũ, ũrenda kũigua kiugo na mũgambo wa Ngai. Na waigua mũgambo ũyũ wa Ngai, Ngai agakwendithia gwathĩka. Ũguo rĩrĩa waruta na ciringi 1 ĩkamũkĩrwo, rĩrĩa waruta na ciringi 10 kĩgongona gĩgaciamũkĩra. Tondũ no ũkenerere kĩndũ ũmake, ũheo kĩndũ nĩ mũndũ na ciringi 5 ũkenerere mũno ũmake. So gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, waganu ũrĩa warĩ kĩgongona-inĩ kĩa Eli, waganu ũrĩa warĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ariũ a Eli, andũ ambona angĩkorwo nĩ maiyaga nyama, ona thahabu na gold nĩ maiyaga, ciarĩ mũndũ mĩkora. Nĩ tatungatĩrĩ arĩa maiyaga sadaka na arĩa mathiaga kũbroka rĩrĩ macini cia kũhunjia, ũkaigua macini ĩkĩendio 100 rĩ, agakwĩra ĩhĩ andĩka 150, gũkũ mũndũ angĩoha ndangĩtonga, gũkũ kwendaga bũrũri wendaga mbĩ ya hiũ. Wanyita? Tondũ nĩ kĩgongona-inĩ gĩkuũ kĩa ũici. Ithe cio tata mũriũ wa Skefa nĩ ta mũriũ wa Skefa athi gũthondekithia kamaikrofoni gakarĩhio 100, akoiga nĩ 250. Na tondũ nĩ oindũrĩ na time ya gũthiĩ gũtuĩria, na nĩ mũriũ wa Skefa agakĩiya ciringi 150. Naguo ũici ũcio ndũteithagia. Mũthenya wa ira nĩ tũraheagwo ũhoro wa mũhecimiwa ũmwe mũtunyani mũno. Nĩ mũtunyani mũtunyani, mabeca maingĩ, mbeca nyingĩ, na akoragwo mwega mũno atĩ agĩgũbatara ũke ũrute wĩra nĩ ngari ciake ikũgĩraga hau, na nginya we mwenyewe ũgĩthaka no akũgĩra hau. Mũgĩikara ũguo mũgĩikara thĩ, kũgũra materials ndarĩ thĩna, nĩ kũgũra, nĩ ũkũnengera mbeca ũthiĩ ũgũre materials, no labor ndarĩhaga. Naguo tũrerwo atĩa nacio ciana ciake ihana ta ngoroki. Tũrerirwo atĩrĩrĩ, airĩtu ake nĩ lesbian, na waganu ũcio mawĩkagĩra gwa ithe nyũmba na airĩtu angĩ. Anake ake nĩ gay, na waganu ũcio wa gayism mawĩkagĩra kwao nyũmba haha Muthaiga North. Koguo rĩu nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa waganu ũcio nĩguo atĩ waganu ũcio geka atĩ, tondũ nĩ mũndũ mũtamani. Ndauga ũguo ngiuga atĩrĩrĩ, atungatĩrĩra maiyaga sadaka na makaiya indo iria ingĩ. Waganu ũcio wĩkaga atĩa? Ndũrĩ ũndũ mateithagia. Na hĩndĩ mũndũ araiya sadaka kanitha, agacoka agakũrehera riboti, hoera mwana wakwa nĩ mũici mũno. Ũguo ici ũcio nĩ wakĩhumo na ndũngĩgĩthira. Nĩ wakĩhumo, Ngai nĩ watũteithirie. Hoera mwana wakwa wa mũirĩtu nĩ mũici, araingatirwo kwa mũrũme nĩ kũiya. Nĩ mũici mũno. No nyane kũrĩ mũirĩtu areheirwo atĩ nĩ mũici, aiyĩte mũrũme na akaiya batha-inũ, ũcio nĩ akĩgeretie. Ngai witũ nĩ atũteithie. Aiyĩte akaiya nginya batha-inũ, mbeca ciĩ wallet-inĩ. Rĩu waganu ũcio ũgatũruta atĩ tũkarutwo nĩ kiugo kĩa Ngai na gĩgatuonereria wega ũhoro wa gũikara bishop. Nĩguo Mũndũ tũtirarĩria mũno atĩ igongona iriũke kana atungatĩri. Nĩ we nĩwe ũraigua, we wĩigue, na we nĩwe thamiri yaku ĩriũke, ũkorwo wĩ muoyo. We ũriũke we mwenyewe, ũkorwo ũmenye atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra atĩ ndanyitwo nĩ government ya Kenya ngĩiya nĩ nguohwo. Ta wĩtigĩre Ngai ũrĩa ũragaga roho na akoraga mwĩrĩ, ũkamwĩtigĩra mũno makĩria. Koguo tũgĩcoka kiugo-inĩ nĩgetha ndagĩka citũ itikae gũthiĩ mũno tondũ nĩ thaa 2:55. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, koguo no igua kiugo andũ athĩnjĩri acio nĩcio ciaihũrĩtwo nĩ waganu. Tondũ rĩ, ũrĩa athĩnjĩri Ngai acio mamenyerete gwĩka maũndũ makoniĩ andũ arĩa mokaga kuo nĩ atĩ rĩrĩa mũndũ o wothe athiĩ kũruta igongona, ndungata ya mũthĩnjĩri Ngai ĩgathiĩ nyama-inĩ ĩkĩrugwo ĩna njibe ya mĩthece ĩtatũ guoko. Njibe ya mĩthece ĩtatũ guoko rĩ, ta karĩa kagarũraga nyama. Nĩ ũguo gakorwo ũguo. Anita Ngai Mwathani.
na akanyita handa kahi agatheca marako imiria na tondu ni mundu mwaganu agatheca ini agathie nario Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre na gatagati-inĩ ka nyama ici ikĩrugwo rĩ magĩthondeka njibe nĩ mamenyaga nĩ cia kũiya magĩicũhia njibe ici kana magĩcigĩcina no njibe ici nĩcio ciahũthĩkaga kĩgongona-inĩ gwetĩra nyama ĩno ĩhĩ kweli no indo cia kĩgongona mahũthagĩra ũru cia kĩgongona mahũthagĩra ũru no indo cia kĩgongona mahũthagĩra kũiya nacio nĩ ta andũ arĩa makoragwo makĩhũthĩra keyboard ta ĩno ũru agathiĩ aga program rwĩmbo akaiya naruo ndanauga atĩ ndanera mũtungatĩri he keyboard program rwĩmbo he mũndũ ũrenda agoka ageka programming koguo agathiĩ akaiya arĩhũthagĩra indo cia kĩgongona na kũiya ona computer cia kanitha no ihũthagĩrwo ũru Ngai witũ nĩ atũteithie ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ mwana wa ithe witũ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya rĩ iruga rĩrĩ rĩtiakoragwo rĩmegiĩ nĩ kũiya maiyaga na iruga rĩothe rĩa kũiya rĩ nĩ rĩonekaga tarĩ cama mũno no rĩtirĩ cama tondũ nĩ kũraga rĩũraga wa mbere ũtuĩkaga addict wa kũiya na kũrĩa na mũkoroko tondũ ũrarĩa narua ndũgakorere ũguo na kũrĩa ũrarĩa ta ngui nyama ici ũguo rĩ nĩkĩo kuona kũrĩa nyama ta ngui rĩ kwamerekeirie gũthiĩ ũmaraya-inĩ na atumia arĩa marehage indo cia kĩgongona twanyitana ũguo ũndũ ũrĩa tũngĩka rĩ nĩ ithuĩ twĩmenye na twĩtaũkwo tũmenye atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ Ngai ararĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe Ngai ararĩria mũthenya wa ũmũthĩ ti ũthiĩ warĩrie mũtungatĩri waku agarũrũke no age kũgarũrũka na we nĩwe ũngĩgarũrũka tondũ nĩwe ũraigua we nĩwe ũngĩgarũrũka tondũ nĩwe ũraigua na nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo ihinda-inĩ rĩrĩ kĩgongona gĩkĩ rĩ kĩarĩ kĩgongona gĩkuo kana tiguo na kĩarĩ na thĩnjĩri Ngai na andũ arĩa mokaga rĩ marĩ akuo ũguo nĩ ta hatarĩ kĩgongona no nĩ harĩ na ũrĩa wahetwo man twakĩremwo nĩ wĩra vision bearer arĩ ho akĩrega kwarĩrĩria Ngai andũ arĩa metĩtwo nĩ Ngai na andũ arĩa founders a igongona ndĩrĩ ũmwe ona niĩ njigue nĩ njikare ndĩ muoyo na we wikare wĩ muoyo nĩgetha rĩrĩ twarĩrĩrie Ngai witũ nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ cabi cia sadaka ciarutithĩtio no ririkana na nĩ mũtungatĩri ũreka maũndũ macio agoka akaiya tũsadaka aiyaga gakiri gakaiya tũmagana tũtano nĩ waganu na nĩ Ngai anjarĩirie akĩnjĩra mũtungatĩri ũcio nĩ agarũra kahiũ no ririkana arakũnengera kahiũ na kũrĩa kũngĩ ũnyite ũguo gagũteme wite thakame na kahiũ gaka arenda gũkũmakia nako rĩrĩa twacenjanĩria maũndũ mothe rĩ akiuga kanitha Ngai ndarĩ ũndũ akoragwo ahithĩte andũ arĩa meiguĩte ndundu na Ngai ndarĩ ũndũ akoragwo ahithĩte andũ arĩa onawe ndũrĩ mũhithe ndundu ndũrĩ mũhithe na wona mũndũ magĩtigithũkanio na mũndũ ndũkambe kũnegena abotuĩrie kĩrĩra tondũ erie gũkua atigithũkanio na kĩgongona atigithũkanio na andũ itũra rĩu na gĩgũgũtigwo kiugo founder te founder nĩ eri nĩ arakuire no nĩ waganu weka atĩa wa mũthengia kĩgongona-inĩ Ngai toro tũiguĩrĩra tha koguo no akĩigua ũrĩa mekaga na ndona hana ndũng'ũ nĩ atwĩre egwĩciria nĩ gũcokera ti gũcokera twĩ live thĩinĩ wa Theophilus Television koguo Ngai amũrathime na hana ndũng'ũ ririkane ira nĩ tũrarĩ tũhoere ciana iria ci mabũrũri-inĩ matiganĩte iria iracoka cukuru koguo nĩ gũkorwo gĩtũririkania mũthee tũramba kwagarara itha tũ nĩ tha ithatũ rĩu nĩ njũkire ndatake over na ndĩ mũgeni aca ndũrĩ mũgeni tondũ nĩ mũgeni wĩra-inĩ tũngĩgwĩta mũgeni rĩ tũngĩhĩtia mũno tondũ nĩwe mamu witũ wa kĩgongona we wĩ wĩra-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire thank you tucoke gwĩ producer witũ DJ Kivis nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio nigetha twagarara itha na tũhe rwĩmbo tũgũcoka tũcokerie nigetha tũthiĩ na mbere kũrora athĩnjĩri Ngai aya akuo
kigongona gikuo ashirika aku nitukurora muimirira maria maumagirira hari kigongona kia muthemba uyu. Amen. Watiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu Adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate no egoshoka watiaimata wamanyu Shiake ne shiotawa na totika etivyo ona mogwati magioka daga torekereria watia imata wamanyu Siago toriado shito toadekano toradimo toaga kogiana gaja watia imata wamanyu morena wedo moneshe watia imata wamanyu
kuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani, nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei, mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita, mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu, nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesu akĩmwĩra, nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesu, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake, akana Jesu gatatũ, nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga Mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba, wanengera Ayahudi Mwathani mamũrage. Mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani, ũkai inyuothe, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene, mweri 5 mweri wa 8 mwaka ũyũ wa 2022 rĩrĩa tũgakorwo kũrĩa
Njathainĩ Theophilus Church tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ maitũ ma o mweri Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ tũnyitanagĩra na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai tũgĩthaithana hamwe tũkĩhoya hamwe tũkĩgoca hamwe tũkĩohorwo hamwe nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya nĩ mweri 5 mũthenya wa gatano Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo Marũrũi nĩ ũgoka tene tũkambĩrĩria thaa imwe cia rũcinĩ mahoya maitũ wĩ hau ũkoragwo wĩ muohe nĩ magongona we ũthĩnagio nĩ ma spiritual husbands ũthĩnagio nĩ ma spiritual wives nĩ ũgoka mũthenya ũcio nĩ mũthenya wa deliverance amen ya andũ kuohorwo arĩa mohetwo Amen. nĩ mohorwo amen arĩa mekorokoro-inĩ nĩ mahingũrĩrwo Jesu akĩaria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalemu roho wa mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo mũrĩ ohore andũ a Ngai Amen. wĩ muohore Amen. ndĩ muohore amen wĩ muohore amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. na niĩ ndĩ muohore Amen. na andũ aya Ngai nĩ ohore nĩ mũkohorwo mũthenya ũcio cioho-inĩ cia ndĩra cioho-inĩ cia ihiko cia rũme kwa rũme cioho-inĩ cia ihiko cia tumia gwa tumia na cioho-inĩ cia ihumo cianyu ũikare wĩ muohore roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku amen thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru amen Amen. no goka na mũrata we wohetwo kana nĩ kĩgongona kĩa masturbation mũthenya ũcio nĩ wa kuohorwo Isaka erire Esau atĩrĩrĩ rĩrĩa ũkanogio nĩguo nĩcokiru kana nĩ kĩoho kĩu kana mĩtĩ ĩyo ya ngingo yekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ mũrũ wa nĩ mũrũ wa nyũkwa nĩ ũkamĩruta ũmĩke atĩa ũmiunange aha no mĩtuange Aha. no mĩgathũranie Ĩĩ. ũmĩige thĩ wohorwo Aha. macoki-inĩ macio wohetwo nĩ nyũmba ya thoguo nĩ nyũmba ya gukaguo nĩ nyũmba yanyu nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathĩna kĩoho-inĩ kĩa irumi no gĩe na ũtungata thĩinĩ waku amen Amen. Ngai twakũrathime nĩ ũgoka mũthenya ũcio na ũke na mũrata mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wenana nĩ kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ umanĩte na Thika Road kana umanĩte na Thika ũngĩkinya harĩa Roysambu woe ngari cia gũthiĩ na Kahawa West ũka wĩigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo ĩkoragwo ĩ gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44 he boda boda ci hau ũngĩũka na ngari yaku no ũrĩhe mũndũ ũcio wa boda boda na agũtongorie ũngĩũka ũtarĩ wĩigĩrwo nĩ matatũ hau ũkuoyo boda boda ĩkũrehe kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ ndũkanatĩre nĩ ngakorwo kuo ngwetereire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai amen we nĩ ũgakorwo kuo nĩ ngakorwo kuo wetereire mũndũ ũyũ wa Ngai nĩgetha ohorwo nĩguo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai amen Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus Television tũgakorwo live thĩinĩ wa YouTube channel na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Facebook amen ya Rachel Kuria Eh, ĩni nĩ ĩkoragwo na Facebook yes nĩ ũrĩ Facebook account Ngai witũ nĩ official mwĩhokeku page official page Eh. nĩ tũgakorwo kuo guothe nĩ tondũ wa kũmemerekia riri wa Mũrungu amen amen naigua na ndaruma kanyamu nĩ nyenda gũgaikara ũkĩrĩ magakanyamũ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte thank you karibuni sana twĩ thĩinĩ wa Theophilus Television na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na njĩtagwo Reverend Rachel wa Kuria kana RK Rachel Kuria wa Gĩthiri wĩtagwo Rachel Kuria wa Gĩthiri na niĩ njĩtagwo John Gĩthiri wa Ndigũri na Wangari hatirĩ na thĩna na Waithĩra na Waithĩra aya Ngai witũ nĩ mũtugi twĩ thĩinĩ wa 1 Samuel nĩguo chapter 2
na tukarora kiugo kia Ngai thĩinĩ wa verse 3 thĩinĩ wa verse 13 rĩu twĩ thĩinĩ wa verse 14 koguo no igua marĩ athĩnjĩri Ngai ciana ici ciarĩ athĩnjĩri Ngai acio mamenyerete gwĩka maũndũ makoniĩ andũ arĩa mokaga kuo nĩ atĩ rĩrĩa mũndũ wothe athi kũruta igongona koguo nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya angĩkorwo ndũrĩ mũkuũ kĩroho rĩrĩa ũgũthi kũruta igongona kũranaga nĩ ha ũrathi ithe tiguo bishop tondũ nĩ ũbatiĩ thamiri yaku ũkĩrora ũkona atĩ nĩ harĩa ngoro ya mũndũ ĩrĩ nĩho indo cia mũndũ ikoragwo koguo nĩ ũbatiĩ ũgĩthi kũruta igongona rĩa indo ciaku ugakorwo we mwenyewe nĩ ũraigua thamiri yaku nĩ ĩrakwĩra ũkaigua ndĩrĩ na breakthrough ya kũrutĩra mũndũ kĩgongona gĩkĩ gĩcunjĩ gĩakwa be it first fruit tithe thanksgiving sacrifices seeds even mbeca ciaku cia partnership nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya kana igongona rĩakĩ igongona rĩa kũhoerwo ũhonoke igongona rĩa deliverance igongona rĩa kũhoerwo ciana na maũndũ ta macio mothe koguo nĩguo mekaga atĩ ndungata ya mũthĩnjĩri Ngai ĩgathiĩ nyama-inĩ kĩrugo ĩna njibe ya mĩthece to kũrĩ andũ makoragwo me after kĩndũ kĩrĩa ũraruta gũthecana mĩthece ĩyo ya njibe rĩ ũmũthĩ athĩnjĩri Ngai nĩ kĩrĩa ũraruta ndĩrakũhoera tondũ wa kĩrĩa waruta nĩ mũndũ gwĩtwo nĩ John Kahĩgĩ arenda mahoya aruta kĩ ekũhoerwo mahoya ruta cigana tondũ nĩ aruta mũno yes ũguo ona ithuĩ tũkorwo twĩ muoyo ta arĩithi nĩgetha ũhote kũruta wĩra wa Kristo ũrĩa ũtariĩ wĩra wa mwathani ũrĩa ũhana tondũ ũngĩruta wĩra wa Ngai ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ ndũrĩ mũthutũkanio wa iruka na ndũrĩ kipendeleo wĩra wa mwathani ndũrĩ kipendeleo ariũ na ithe witũ wĩra wa mwathani ũrutagwo ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana na Ngai nĩ atũteithagia nĩ ndakwĩrĩte he hĩndĩ ĩmwe twahunjagia na mũhunjia fulani na ndarotagĩra andũ athĩni nĩ njĩrĩte na no ũtwĩrĩte na arũmĩrĩri aitũ abeke iroto ciake na cioneki ciake rĩ onaga kũrĩa kũrarĩa mĩgate na nyama wathĩna ndangĩkũrotera ona ndegũka mahoya gwakwa nĩ ndangĩũka fellowship gwakwa rĩrĩa ndokire kwĩmenya rĩ tondũ nĩ ndakuĩte tondũ ndakĩrĩ rungu rwake ngĩũka kũriũka nĩguo ndamũririe atĩ ĩ mũndũ kaĩ wonagio cionekio kũndũ kũrĩa kwĩna nyama na mĩgate kaĩ wonagio cionekio kũndũ kũrĩa tũrathiĩ tũkaheo tigiti twagĩthiaga nginya na gũkorwo Ngai kwa mũtumia ũngĩ warĩ mũtongu mũno na nĩ ahurũkire tũkaheo mũndũ 3,000 rĩu we no wonere mũndũ mũthĩni kĩũndũ ngĩmwĩra niĩ tungata ũyũ waku nĩ ũranditũhĩra tondũ athĩni nĩ kũ-request ma-requestaga ũtungata wanyita nĩ kũũria atĩrĩrĩ no mũke kũhoera mũthenya wa Thursday no mũcere gwakwa athĩni nĩ kũ-request ma-requestaga no itonga nĩ gũkorwo ciakoragwo ũcio warĩ ũtungata nginya mũkuũ warĩ ũtungata na ndarĩte ngiri cigana maita maigana hau nĩho ndahingũkĩire maitho tondũ ndanogete mũno na rĩarĩ rĩakwa rĩa mbere gũthiĩ Ngai arotũteithia nĩ ũkoragwo wĩ kaba-inĩ ya mũndũ mũkuũ kana wĩ rungu rwa mũndũ mũkuũ arĩkũrĩithagia nginya nyama cia ngoma ũgĩgoka kwĩria ici nĩgetha ũmonyoke ũgakoraga nĩ ũgerete na kĩgongona gĩkuũ ũtũraga ũrutaga kĩgongona gĩkuũ tondũ gĩtirĩ na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa magĩtigũkũmagĩra ciana nginya memenye kĩgongona gĩkuũ gĩtikũheaga thayũ ũthiaga kũruta the moment waruta ũkũinũka wĩna matũhũ ndũrĩ na thayũ nĩ kũrĩ hĩndĩ tũgeragĩra moritũ no ũkaigua ũritũ ũrĩa ndĩragerera ndĩ na peace wĩna thayũ wa Ngai ndĩ na thayũ Ngai nĩ mwĩhokeku ona ndaririkana atĩrĩrĩ rĩrĩa ndamũnyokire ngĩthiĩ-rĩ ndacokire gũthiĩ kwa mũndũ ũngĩ na agĩcoka gĩcagi akĩehera area ya Nairobi ũguo nĩ ta kuga thiana na itinyi yakwa nĩguo andũ amwe mekaga nĩguo andũ amwe mekaga nĩ hĩndĩ ndaririkana ndĩ haha kĩgongona-inĩ twarĩkania ndamwĩra niĩ ndikwenda ũhoro ũcio na ndingĩenda mĩtugo ĩyo na ti wega kwaragĩrio o kũrĩ andũ arĩa atongu ngima nĩ twatigana na ndikwenda ũhoro wake acokire gĩcagi Ngai arotũiguĩrĩra tha verse 14 ikaiga ĩgakĩmĩtobokia nyũngũ-inĩ ya kĩgera kana thuburia kana gĩteng'ũ kana nyũngũ ya rĩũmba
nayo nyama o yothe ĩrĩa ĩrĩ thecwo na njibe ĩyo ĩkarutwo nayo mũthĩnjĩri Ngai agethiĩra nayo ũguo nĩguo mekaga kũu Shilo mageka Aisiraeli othe arĩa mathiaga kuo na nĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa Ngai Ngai agĩkũ replace ndathiaga kũgĩra Mombasa aca no nĩ gũkũ matungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ Shilo kũu no kuo Samueli arutirwo nĩguo koguo Samueli arakũrĩra within harĩa marĩ no matiramenya matirataũkwo na nĩkĩo njĩraga andũ aya Ngai atĩrĩrĩ nona na kũiyũkia mwana kĩgongona-inĩ nĩ ũgwati no ũiyũkie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa mwana ũcio akũre akorwo nĩwe woka gũkũingata na matharaũ kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa waganu na no ũiyũkie ũngĩ akorwo niwe woka kũgaya ũtungata waku ũrĩkĩrĩre wega yes story Haruni arĩkĩire kĩrwo Musa kĩrwo nĩ ihinda rĩega ndenda Haruni ambata kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ kĩa Nebo ndecoka kĩrĩma-inĩ kĩa Nebo nĩ egũthi kũhurũka no Ngai akĩmwĩra oya mũriũ ũmũitĩrĩrie maguta ũmwamũre koguo nĩ kũrĩa angĩ mamũragwo na magatuĩka atĩ moka gũtwarithia na mbere wĩra mwega koguo andũ aya ũrĩa mekaga nĩ rĩrĩ atĩ mũthĩnjĩri Ngai ũtoo nĩ mũkuo ena bata na ciringi ũraruta ena bata na mbeca ciaku ena bata na ũtonga waku wĩ hakiri ciake reci ũrĩa ũrĩruta ti aroraga nyamũ ĩrĩa noru na aroraga nyũngũ-inĩ akarora nyamũ ĩno yahagĩraga yetagwo gĩtegũ kana thuburia kana nyũngũ ya rĩũmba nyama ĩrĩa ĩrĩthecwo atĩ moyaga magethiĩra nayo ũguo nĩ andũ makorwo marũthĩrĩirie nyama harĩa ĩnoreire mbũri ĩrĩa ĩthĩnjirwo rĩ ĩrĩa yũkire na mũtumia ũrĩa ũikaraga mwena ũyũ rĩ ũcio nĩ arithagia mbũri wega mbũri ciake ikoragwo ciĩno yathĩnjwo yaigĩrĩrwo riko ĩtherũke rĩ ĩthĩnjĩrwo Ngai rĩ makarũthĩrĩria acio nao metuĩte Ngai na noguo andũ marathĩnjwo tondũ andũ mokaga kanitha innocently ni ndoka gwetha Ngai ndirĩ na maũndũ maingĩ ndoka gwetha Ngai niwe batarĩtio niwe no mũthĩnjĩri Ngai harĩa kũrora atĩrĩrĩ mũno matikĩroraga ngari maroraga ũrĩa wĩkĩrĩte tondũ ngari ndũkĩingĩra nayo kanitha makona mũndũ ũyũ ena indo na mũndũ ũyũ ena indo amenyekaga na ũrĩa humbĩte ona mũikarĩre nĩ ũgũkwĩra ona mũikarĩre tarĩ nĩ ũguo njikarĩte ndĩ kanyamũ ndige kũmera matike ibe ũguo ikarĩte wĩ kanyamũ epro ũguo ikarĩte tũtikũmera nĩ maroraga nĩ andũ mena maũndũ moru nĩ marora makona na mũndũ ũyũ ena kĩndũ ngwenda kuuga ũguo nĩgetha rĩrĩ Samueli rĩ niwe werirwo nĩ Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ maya tuonaga tũkarora mũndũ tũgeciria mũndũ ũcio ena kĩndũ rĩ tũkarora mũndũ ũcio tũgeciria mũndũ ũcio nĩ mwagĩrĩru rĩ nĩ gũtĩĩra andũ maũthĩ no ngĩtĩĩra mũndũ maũthĩ ndũrĩ Ngai-inĩ tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ti wa gũtĩĩra andũ maũthĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ti wa gũtĩĩra andũ ũrĩa maũthĩ ũrĩa matariĩ atĩ ũndũrĩ ũguo wone ta ndĩ na kĩndũ ngũrore ũguo nyone ta ndĩ na kĩndũ ngũrore ũguo nyone ta ndĩ na kĩndũ nĩkĩo igua mahũthagĩra physicalize Ngai nĩ atũiguĩrĩra makarora ũguo makona ũrĩa mũndũ no nginya ena kĩndũ koguo ũcio nĩguo mekaga na makana makarora nĩho maiguaga atĩ athĩnjĩri Ngai aya moyaga nyama ĩrĩa noru ũguo no taguo andũ mareka mũthenya ũmũthĩ mũndũ oyaga andũ arĩa ona no woe mũndũ mũtungu ũgethiĩra nake ũgĩthiĩ gũcitũkĩra atĩ ndarĩ kĩndũ akorwo nĩ endirie ta ũrĩa mũrata wa John rĩtwa Jesũ nĩ aroka ũguo nĩguo mekaga koguo aya mathiaga kũruta igongona kũ niĩ ndiguagĩra andũ tha arĩa matihangĩrio kĩgongona-inĩ nĩwe nĩkĩ Ngai atwĩrire atĩrĩrĩ kũhetũkĩra uge wake atĩ nawe Ngai nĩagagũtongoria harĩa he mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũgakorwo atĩ nĩ Ngai ũgagũthurĩra kĩgongona harĩa ũkaruta indo ciaku thĩinĩ wa Deuteronomy 26 ũgũrirahĩte ũguo Ngai harĩa agũtongoretie rĩ agũtongoretie he kĩgongona kĩ muoyo rĩ cokeria Ngai ngatho andũ arĩa metongoragia rĩ na arĩa metwaraga rĩ matatongoretio nĩ Ngai rĩ moimagĩrĩra harĩ andũ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici arĩa we etongoreirie no andũ arĩa Ngai etongoreirie
matihetagia koguo Israeli mambataga Shilo no menye kigongona kiu ria kiari haria kirima iguru niguo mambataga Shilo na indo ciao makuite na ni atumia mathia kuruta na ni aramenya atiriri ni ndiraigure wa ng'ania ri ekehuthire Irene Mwangi ndeigure wira uria araruteiru ni ndeiguire ile Winnie Clay uria wira uria aruteiru ndeiguire Milka Magere ndeiguire Irene Nyaga ithe ndwaiguo nawe information ati nguthiite kwionera nguthiite njitikie aiki mathia gwitikie muthikafu mathia kuona waganu ucio nguthiite gwitikio nani anjire ugu nigetha njitikie na defilement ya tonya thiini wa mwiri ndiwe urathia gwitikia ucokagio ni Ngai okuthi ugacimbe itira ucokagio kundu kuraihu koguo andu aingi ni kurigwo na kwaga kwimenya koguo tiga gikuo gia kiroho gikuo kia kigongona gikuo kina igua makiuga we guria mara worshipire koguo Ngai arotuteithie na kuri kundu gukoragwo na mbara ni ndiari mwe ni ndirikanaga rimwe ndathire ndatwarite kundu kanisa live na kuu nikuo kwari kwa muthia Ngai akinjira ni kumenina na ngiuka gikwira Ngai ni njira ni kunina kanisa live ndathi kwa mutungatiri ni ndi innocent ndatwara kiugo kia Ngai no tiguo kwiciragia niguo ngikwira rwendo gio ku gukorwo na bara na atumia kiothe marekareria mekiraga pink nithia kuri ni Ngai wa njeri na biacokire gu confess na kanua gake oguo so niguo ndiru kundu ta guku ni nditwire na ndikaraga na ni tondu wa kundu ta guku wari ho itonda githite kiwira ni kumenina guti nyamu ino ndikaririkana uriki na yathirire kuma Sunday ngugaga ngiuga atiriri atumia acio ni meyui to ni ndaceragi ugu ni roho mutheru atumia acio ni meyui na ni kurenda ingatagwo ni Ashas to menanire muno na Ashas tondu hari uria mekiraga kala pink mekiraga kala pink iria yekiragwo yendetwo ni mutungatiri uriku ucio koguo kuri kundu kumwe andu maikaraga kanitha ni muiti kanitha ari ti tondu kanitha kuria kwina umara kwina waganu kwina utunyani kwina Ngai gutiri na Ngai tiki wogona kia Ngai no andu magatuo matuo maguikara tenyana kana mekugaruruka Ngai arotuteithia Ngai ni athami ni tondu ni mwega koguo niguo mwika tereke turore verse 15 bishop tondu wa ndagika citu tutike kuona producer itu DJ yebie guka gutina thani cia thira ningiri ona maguta matana cino ndungata ya muthinjiri Ngai igathi ikera mundu uria ukuruta igongona atiri heana nyama ikarangirwa muthinjiri Ngai ni undu ndangioya nyama yaku ya ndugo tiga onjithi no igo matiendaga cienja muro na no Ngai endete nyama ya mucamukio tondu ni amenyaga ni no rikana hindiraga Ezekiel ruo fiu nginye hie thiini koguo andu aya no igure moigaga moyaga nyama ijithi na kwe nyama ijini ni kugatia ni mutumia uyu ni atwara igongona kanitha-ini ni marugamite ni igongona mararuta nigetha nyama uyu ijithi yo yagwatia ni mushirika uyu bishop ndari undu oi mushirika ndari amenya koguo ni ethi ona ihoya riake akeuga ati ni ngukite nigetha tuhoe tondu igwa ni nduragwo na haha ona thina wake utamenyekanite wega uria mwithiri akerwo wethie riu rirabatara igongona koguo marutagirwo magongona ona atarikiirio ndakoragwo ari ona ti Ngai ndakoragwo ari tondu undu-ini wothe ni Ngai waragia undu wothe wigie kigongona kana sacrifice uraruta ni Ngai waragia na ti andu othe mathomithagia na hainanga pingamizi utasikia tu kutoka kilindini cha moyo wako nasikia kwamba ninahimizika ninahimizo Bwana na niyahimiza jiki odo muna amen Ngai witu ni atuteithie amen na riu ri tondu ni igaheana nyameno ekarangirwo muthinjiri Ngai ri nona roho wa Gehazi uri haha roho wa Gehazi uri haha katari uri wiguaga aya ni ashirika aria makoragwo mavangitwo magaikara makaigwo ni George Kelly ni okai
waikaro gitaimaga atiriri aria matenyageria mabishop maona na tugatirio akamwira George Kelly ni okanena thina wa nierenda ngari iria nene na to nierenda ngari nene ri ni anjira ni igite 200,000 koguo we wathi umwire ati ngai ugo hothe magana macio meri koguo ingira kuria kuga atiriri reke tuhoe akauga ngai uririkane George Kelly na ni uno wanjira ona ndiga George Kelly ndangimugweta rito ithe ndikoragwo raini-inĩ ya deliverance kĩangwĩre ũrĩa mekagwo rũgamai tũhoe na tũtanahoya rĩ he mũndũ wĩtĩtie ngari nene haleluya mbeca icio ũigĩte 200,000 haleluya eva hea raini ĩgetio waigua 200,000 na rigetio rĩrĩ icithĩ rigetio rĩrĩ thĩ o mũfondo bati kuga rĩrĩ thĩ rĩrĩ cithĩ ona rĩrĩ cithĩ nĩ rĩega no gĩkũyũ kĩega igongona rigetio 200,000 mũndũ ũigĩte ũre abosi rute githĩ ndĩrehire ya abosi rute no anyita ũkamba kũruta igongona rĩkarĩo rĩrĩ thĩ koguo na matiĩtagĩrĩrwo tũratathi tũtuonaga andũ makĩandĩkithio rĩ thĩna wa mũndũ rĩ ũngĩkorwo na kũndũ ũrerwo wandĩke thĩna waku karatathi-inĩ rĩ ndũkanandĩke koima ũthiĩ na magũrũ kwandĩka nĩ twandĩkaga mabataro no nĩ mahoerwo hau me mothe macoke macinwo na mathengio no anyita no nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩneana iratathi rĩthomwo ũguo wandĩkĩte no anyita nĩgetha ũhote gũtegwo na nĩgetha ũhote kũnyitio ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ kwĩ hĩndĩ andũ kwĩ hĩndĩ Ezekiel erirwo andĩke marũa no Zekaria akĩrwo ũhoro wa kwandĩka marũa na andĩka marũa macio nĩ makinyĩire ũrĩa andĩkagĩra nĩ kũrĩ marũa tũngĩandĩkĩra Ngai na makinyĩre Ngai matarĩ na ũkora na matarĩ na ũndũ makuanĩtie gatagatĩ-inĩ ka mĩkĩre ĩno ya maũndũ igongona icithĩ andũ nĩ marutĩte igongona icithĩ na kĩo gĩtũmaga ũigua andũ magĩũka gũkwĩra ĩhĩ ndutĩte magongona maingĩ mũno na matira succeed taririkana mũtumia oimĩte itũra rĩa kawaida agĩũka akĩrutĩra mũthuri wake igongona ohetwo nĩ kĩgongona fulani na marigĩrĩirie moko-inĩ maitũ no ririkana so Ngai nĩ ohoraga na Ngai nĩ athikagĩrĩria na Ngai nĩ aroraga motive ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ na akĩruta igongona ũguo rĩ gatagatĩ-inĩ ka igongona rĩothe ũraruta menya nĩ Ngai waku ũrarutĩra no tiga kwamba kũrĩ expose tiga kũrĩ expose to rĩahota gũthatĩra hau na igongona rĩa kwĩrwo hena mũndũ wĩna 200,000 mũndũ wĩna 200,000 tondũ nĩ magĩire mbeca andũ nĩ magĩire kĩ matiagaga mbeca nginya na thimũ-inĩ ũguo wakorwo wĩna cio no kũbangĩte nĩ cia nyũmba no kũbangĩte woka kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 tiga gũcenjia no anyita kana hihi Ngai agĩkwarĩrie we tondũ Ngai no akwarĩrie we Ngai na uigue nĩ Ngai wa kũministra no ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega anyita no raini ĩno magongona methĩ nĩ marĩtwo mũndũ akarutĩrwo igongona kana rĩngĩ nĩ mũcirika athi kũheana ndigĩaga ciana Bishop akoiga we nĩ aciaraga ndarĩ thĩna nĩ kũrĩa njatha-inĩ nĩ kũrĩ mwanake wathire kũheana thĩna wake nĩ arenda mũtumia kũrĩ mũtungatĩri mũtumia twaririkana rũgano rũu akĩmwĩra nĩgetha wone mũtumia rĩ no nginya wambe ũgerere harĩ mũtungatĩri tangĩ mũtumia mwanake ũcio nĩaririrwo nĩ mũtumia ũcio nĩ deliverance nditũ to athuri makorwo na mĩtugo ĩyo ona atungatĩri atumia nĩ makorwo na mĩtugo ĩyo tondũ ũcio athũkirio nĩ mũtumia mũtungatĩri athiĩte na akara raini anjĩraga arĩte raini thikũ 2 agĩgakinyĩrĩra arabu wehĩria Ngai warakaria Ngai akĩmwĩra ndĩrenda ũhoere mũtungatĩri tondũ ndĩrenda kũgĩa na mũtumia ndũrĩ mũtumia niĩ ona ndirĩ ndagĩa ndũgũ na mũirĩtu
akirwo nĩ tũinyi mũkorwo mũtũmĩtwo kũrĩa tungatĩre nĩgetha mamũhingũrĩre akĩhĩngĩcwo ekorire gĩtanda ta kĩmwana kĩrĩa gĩakũranirwo Proverb 7 atũthoma nake Njetha-inĩ arĩrĩte mũno wani atigagĩra kũhikania no mũthĩ rĩu nĩ tũrageria gũcokia ngoro ĩyo na nĩ mũtumia mũtungatĩri ũtangĩciria kũrĩ andũ oganu Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha rĩu mwanake ũcio akuirwo wanake wake na akĩrwo athire ũguo araugo na akĩrwo iga nĩ ekũragwo na nĩ mũtumia ũrakwĩra nĩ egũkũraga nona nĩ gwati koguo nĩ wega rĩrĩ nĩ gũikĩrio mwaki korwo nake arĩ muoyo disadvantage yake ndarĩ muoyo ndarĩ mũhonoku ona korwo arĩ na muoyo kĩroho-inĩ nĩ angĩiguire thamiri yakwa nĩ yarega no nĩ harĩ mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai atĩ oimĩrĩire harĩ arĩa marĩ na ũhinga ta wa ici akĩũrwo nĩ mahinda ma kũmenya Jesũ nĩwe ũhonokanagia tondũ andũ aingĩ matiendaga gũtuĩria kĩrĩra mendaga gũtuĩrĩrio kĩrĩra ona tiga kwenda gũtuĩka mũndũ wa gũtuĩragĩrio kĩrĩra tuĩka mũndũ wa gwĩtuĩragĩria kĩrĩra nĩgetha ndũkorwo nĩ mahinda ma kũmenya ti gĩthiri ũhonokanagia ona tirecho ũyũ wa Wangari wakũrio ũhonokanagia kana wa gĩthiri Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũhonokanagia tũragwo nĩ mahinda ma kũmenya Ngai tondũ wa kwenda gũtuĩrĩrio kĩrĩra na kwambatĩrwo kĩrĩma ũkarutaga ngiri igĩrĩ atĩ mũndũ ambata kĩrĩma gũthiĩ gũkũrutĩra igongona kuo tendũmĩra mbeca cia tigiti ndatũmwo nĩ Ngai ngakũhoere kwanja andũ a mabũrũri ma nanja matũmaga biũ wona wĩtanatũmwo kĩiguo tarĩu haha niĩ harĩ andũ manjĩraga ndĩna ng'aragu ndĩ mũhũtu na angĩ nĩwonaga manumaga piũ no niĩ nĩ njiguithĩka ngaigua roho mũtheru anja ũũ nĩ mũndũ mwaganu ũũ nĩ mũndũ ũtarĩ mwega waga kũmũtũmĩra agakũruma na kwĩ mũndũ ndũmagĩrwo ũguo na rĩmwe njũkĩraga ũtukũ ngarora thimũ ngakora mũndũ anjĩte ndirĩ na gĩa kũrĩa ngaiguithĩka ona hatikoragwo mbara ndĩmũtũmagĩra immediately na nĩ mũndũ ona ũtoĩ nĩ kũrĩ ũngĩ ũngĩkwĩra nĩ nyingatĩirwo mwana thukuru ũgetia mwana ũcio nĩ kũrĩ ũngĩ angĩtinda hau oigaga maita 20 nĩ nyingatĩirwo mwana thukuru mwana ndarĩ na gĩa kũrĩa thimũ ikaihũra message na ndũracokia tondũ roho wa Ngai ti mũkuũ roho wa Ngai ndahenagio roho wa Ngai nĩ mwĩhokeku na roho ũrĩa tũtongoragia nĩ roho ũrĩa wa ma ũguo gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩtũikia irima rĩa nduma nĩtwanyitanĩra na ndarĩ hĩndĩ angĩreka tũhothere mĩhianano ndarĩ hĩndĩ angĩreka ndũrĩ na mũtumia ũrĩa ũngĩ wakwĩraga atĩ na thĩna wa nyũmba ciringi 11,000 atĩ ndarĩhĩte nyũmba mĩeri 3 akĩhĩngĩca ndirĩhĩte nyũmba mĩeri 3 nĩ 11,000 nyũmba ndĩhaga 11,000 mweri ngikwĩra nĩ wona Ngai witũ ti Ngai wa contradiction Ngai witũ ndahana Mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ itekũrĩa nĩ ndwaru rĩrĩa ona gĩa kũrĩa aga gĩa kũrĩa akoiga kũrĩa mũno nĩ kuoria nda ũguo reke hũrĩre Ngai witũ ndecontradictaga Ngai witũ nĩ Ngai ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩ na amina koguo angĩkorwo Shilo yaku nĩ ngu nĩyo kĩgongona nĩguo uma kuo to nĩkĩo ũreka kuo tondũ kĩgongona harĩa harĩ ũthingu nĩ onawe ndũrĩiguaga tiga wĩra ũrĩa wĩragwo nĩ andũ pangeni line to ushuhuda tu ulifanywa nini na ukafanywa nini na wewe simama to ushuhuda yako ndani ya roho hiyo all those are lies wĩra kotaraigua Paulo kuria mathiaga ya magathi na gũkũ ya Petro na gũkũ a Timothy na gũkũ no kuguothe gwatigagwo wĩra koguo harĩ ũrĩ Kezira Guye Canada akaruta wĩra wake nĩguo Teresa Wanjiku kana Teresa Wanjiku US nake akaruta wĩra wake nĩguo Alice Kimani nake rũigo matirĩ hamwe na Kezia Karanja matirĩ no nĩ kũruta wĩra wake koguo kĩgongona kĩrĩ muoyo nĩwe gĩkoraga tugacoka harĩa tũthomire gĩgũkoraga gĩgakũrathima kĩgongona kĩrĩ muoyo kĩgongona gĩkuo hingo ciothe gĩtũraga na threat gĩkũguoyohagia gwĩkĩragwo phobia thĩinĩ waku
tondu gutire muoyo uthiaga kuo hingo ciothe kirago simama hapo ni unaambua hivi no kigunguna kina muoyo gigukoraga nginya hari uri gigakurathima uria giraturie thiini wa Exodus gigakurathima gigakuohorera muthuri gigakuohorera mutumia gigakuohorera ciana tondu kigongona ki muoyo yes gigeka maundu manene aratwirire wega na undu wa hinya wa kiugo giake amen ati naho haria ritwa riake riririkanagirwo hau ni ariukaga koguo Ngai atuteithie na turirikane ni tondu wa wega wake no tugi wake koguo tuthie na mbere na kiugo kia Ngai ndikegukana haha ndikwenda gukorwo ngihia koguo kigongona kiri muoyo nigigukoraga na nitwiro wega ni Wanjiru wa Njahe ta moving altar ina movie yenyewe hata kuna kuforce ona kuhoya na mundu cio kaigua thayo arafu ikoragwo a divine connection riri urafatara igoyo kaigua ha rigi ugakorwo ni weciria uhoro wa mundu niguo ukona thimu kaigua Ngai andeithie tuhoe nawe uhoro no wathira so we ugutigwo tondu hauma na a divine connection no kigongona gitari muoyo gituraga hingo ciothe no Ngai anjira Mungu anasema wacha asiseme kupitia midomo yetu hata yetu na bishop Modikafu kana tigo Modikafu askofu askofu mkubwa ni mkuu ama ni mkubwa ni mkuu the chairman chairman murata wa Ruben na Pastor Dan wacha Mungu asinene tu kupitia midomo yetu Ngai akorerie we kukaigwa we DJ Bull Ngai ni ajariria oguo yes kwina Ngai kwina connection ya roho mutheru tondu roho mutheru ri ndari handu atari na roho mutheru ndari handu atakuguragiria githio na gikuo kia mundu gwitwo ni Lazaro kio ndo ni Jesu bũrũri wa kurai na mari bethani yake irarutwo kini twara hokia-ini tondu Lazaro nekitete ni akuite ta ikurukia DJ yoria ya George Kerry ebuteremsha kidogo arauga atiri ati George Kerry na he ungidamu ile fe ya guka mahoya jethaini niguo horo tuoranirwo hau bese shifati guka guciotha kigongona-ini indaga korwo ari wa matara ndagakorwo ni gutegwo wategetwo divine ndakwo ni divine okwa muhete magana meri Ngai ni akuteithie na kuhewo matiendaga kumathia Ngai na nikio rona na ndakumathia mbeca athĩnjĩri Ngai amathĩrio Ngai mari shiro makoraga andu makiruta magongono ka Mungu anasema hakoro na utofauti onio makoraga shirika guthikubera Mungu anasema no haria Ngai aroiga wiguaga ate bishop ndaigua giteithika kuruta igongona niguo guteithika niguo kuruta offering niguo guteithika gwika undu muna niguo kwa sababu gani kwa sababu Ngai egiteini gio thamaki ni athamakira ngoro yake niguo turore thiini wa verse 15 na muthi akane ndwikire chair lady muthi nere mutumia wa chairman ni verse 15 sorry 15 ikaiga atia ningiri ona maguta matana shino ndungata ya muthinjiri Ngai igathi ikera mundu uri ukuruta igongona atiri heana nyama ikarangirwo muthinjiri Ngai ni undu ndangioya nyama yaku ya ndugu tiga o njithi 16 na riri mundu ucio angimirwo aba urugame hanini muira wa mashine maguta na thutha ucio ucoke wowe o ta uria ukwenda ndungata ikamucokeria atiri aca ukunengerwo oro riu kwaga uguo ngumiyoera na hinya no nene kihunjio kia riri ndakurushia moto wewe ndakurushia moto ai moto si venye watu wanafikirianga moto ya Roho Mtakatifu na gikowi haha we na wanero ni guikirio mwaki no turaga na kieha ubatie kuhonoka yes ubatie kuhonoka to tutire hamwe ati turaga ati mutungatiri ucio ri nyonaga akindengerio tuku ni roho wa kuguoyohio uti mundu ragutengeria Bwana asifiwe sana tondu korona ni munina ni ndangiukaga utuku korwo mutungati ni munina ni guka muthenya etitherwa asimoka utuku niki akiri kuguoyohia ki spirit ya phobia Ngai ni atuteithia na niwe ikagirio Israeli ni athigani aria mathite guthigana Canaan ati kuri mundu iria ciekuo tuyonire tuhana ta ndahi ciara ciao moko mao
maguru mao ni mundu nene Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩa ithe DJ Buru alivyo na hari ũngĩ njĩrĩga kwĩrĩra kanitha wa 44 ngĩmwĩra wega nĩ ngũmũtũma na ndĩmũrĩhĩre fare na nĩ handũ kũrĩithio na kiugo kĩama na kĩa muoyo onake taumanĩirwo ũguo good thing ndiĩkĩtie fare kwa hiyo kile na munyaka ingia gwĩtio rĩu cia George Kĩaria nĩ cierĩirwo Ngai okay wambere andũ aya rĩ tũtiroiga nĩ maikĩte ũru tũrĩ ũrutani-inĩ ũguo ndũkaigue wĩna thĩna tondũ mũndũ wothe rĩ arĩa tũtungataga nao rĩ makoragwo makĩgeria kũingĩria andũ aya muoyo-inĩ ũgĩciria mũndũ ũcio nĩ agũteithia nĩ kũrĩ angĩ magũthirĩkagia na magakũnyũria kĩahe tigiti aikũhe wa matano na ndĩna 10,000 tondũ nĩ ndaimono itũmirwo ũngĩarenda kũigua thomaga kũ nĩ roho ũtũmirwo tuĩrie kũrĩa thomaga na kũrĩa ũngĩtũma nawe tondũ rĩrĩ nĩ maremetwo nĩwe nduka-inĩ ciaku nĩ maremetwo nĩwe gĩcagi kwanyu nĩ maremetwo nĩwe makarigwo atĩrĩ mũndũ ũyũ arũgamagio nĩkĩ ũtuĩragia ũguo ũkoragwo arĩ roho wa gũthigana na nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio wa gũthigana nĩgetha ũgataũkwo wanyita tarĩu nĩ ithuĩ na ndũrĩ gĩtũgũtukana na roho wa gũthigana ũhoro waku mũthiru waku akoragwo kũ nĩ ahingũrire kambuni ya real estate tondũ akũgeraga kũraihu we mũthiru wakwa ndendagia real estate na nĩ akoretwo agĩthiĩ nja wa bũrũri nĩ akoragwo agĩthiĩ nja ya bũrũri mũno rĩu korwo ndarĩ mũndũ nĩ roho wa gũthigana na ũkoragwo ũtũmĩtwo thĩinĩ waku nĩgetha ũkũrane we kĩgongona kĩrĩa gĩkũrũgamĩtie na nĩwe akoragwo arĩ ũgwati na maũndũ maya mothe tũtikũmũhitha nĩ tũkũmũruta ũrĩa roho wa Ngai mũtheru gũtũteithia na ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya tũkamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũndũ wothe wananeana kwĩ diviners nĩ amenyekire atĩrĩ na riboti ĩgĩcokio angĩtua kwĩranĩra kanitha-rĩ ndangĩranĩra kũrĩa thia gũthaka DJ the example ekwĩranĩra Theophilus ukĩmenyaka nĩkĩ akoragwo na riri ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ-rĩ mbara gũkorwo ĩndĩ nditũ nĩ maroho ma gũthigana na gũtuĩria na matingĩũka kũrĩ we me matongu nĩ mokaga kũrĩ we mena thĩna na mangĩũka kũrĩ we marĩ na mbeca kana marĩ matongu mokaga kwenda kũgĩra kĩrĩa wĩna kĩo na kaingĩ makũgĩra makoragwo makuĩtwo ma-spirit matanyihĩire 6 maroho 6 makũgĩra ũtonga waku Ngai witũ nĩ atũteithie na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe tondũ roho ũcio wa gũthigana ũkoragwo ũkĩte ũiguĩrwo tha na tondũ nĩ ũyũ wĩ mũheani woka ũiguĩrwo tha we ũkaũiguĩra tha ũkaũnengera na ũkawĩra na ndũgathiĩ kũndũ kũngĩ tondũ githĩ ndũrenda kuohorwo mwanake githĩ mũirĩtu ndũrenda kuohorwo ndũgathiĩ kũndũ kũngĩ thiĩ kũrĩa Theophilus njatha-inĩ kana Theophilus 44 ũkamenyeka kũrĩa hinya waku umaga nĩ ũgwati Ngai nĩ atũteithie na atũhe ũgĩ ĩno ũrahũta mbere ũmũthĩ nĩ ũroneka nĩwe ũmũthĩ nĩ men marahũta koguo Ngai atũteithie kanitha wa Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai tũtikae kũhenio nĩ atungatĩri aku matirĩ kĩndũ kĩngĩ monaga me thĩinĩ wa Shilo monagwo makarangĩrwo marĩega fry kadip fry kapilipili kwa ubali na no nginya nĩ mĩĩgĩ na kanyanya na kachumbari kako kando so tutikaheneke amen tumenye ma nayo maiturute ũkombo-inĩ na ndukae ũkorwo wĩ mũndũ tũrekerie verse 72 nĩ njũĩ twerekeire gũgĩthiĩ koguo rĩ no igo metagia kĩehinya koguo mũtikae gwĩtĩkĩra kwenderio guoya nĩ atungatĩri makuire reke ngwire kĩrĩa gĩtũmaga ũndũ ũhinge nĩ Ngai mũtungatĩri akũrathima ndarĩ power ya kũrathima ũguo ũreciria oiga kiugo gĩa kũrathima ũrĩa ũkiumaga thutha Isaia 44 nĩ Jehova Ngai either akũrathime kana age gũkũrathima akũruma ũrĩa umaga kiugo kĩu thutha nĩ Ngai koguo tiga kwendagĩrio guoya maita marĩa niĩ ndanerwo na wewe mũira nĩ ndanerwo na ndiĩthiũrũrũkĩire ndierĩtwo ndigũthiũrũrũkia mwaka ĩwerĩtwo nĩ wathira tondũ nĩ ndera mũtungatĩri nĩ ndarũgama nao marĩa atungatĩri mũgwanja ndamera
ni ndirahunjia ndihunjagia na ndirutaga wira guku muranyona njui ni wira giki ni kigongo na ndigwitikiria urutani wa muthemba tocio murarutana na ngirega kumahost ajire ndithiururukia mwaka itakwite ati ugathie kumuinamirira na ndire ndathi nginya umuthi niki no gathie nginya Yesu agire kanitha ona niwe ndonirio ni Ngai okite akiringia ria kinjira nyoni uria ruringanio kana ndwaririkana ndiraririkana Ngai witu ni mwihokeku koguo hingo ciothe na nikio tugaga Zakaria chapter 2 in verses 5 ruirigoro mwaki wa roho mutheru amen hingo ciothe ruirigoro mwaki wa roho mutheru to matingihota guturikaniria ruirigoro mwaki wa roho mutheru tiga na uguo muga ni megwikia miaki mwaki uriku na tie thiini wa mwaki ucio batiri thiini wa mwaki ucio kana makoma makira andu atiri nituguthie na inywe kwa ngoma tutingithia tondu riri tutakiri ngari-ini yao tita mu Tanzania agiuka guku Kenya gukwira ati ni egwika kiria egutigira no adipoto ugi dipoto taru Kenya ingiduta guku indu ariku uguo niguo meraga andu wiwo thamaki wothingu no theru no horo wama nake no wa bururi ungi no ni kuri mundu adipoteto wa Kenya guku ni miguna yani riri ni guku Kenya guku ni wa guku Kenya atiru mu Tanzania ni ukania njira atiri ni egutigira ni daripoto utingiotekeka gudipoto ndo ngada kujira siasa ini roho verse 17 tutirikitie niki na muthikavu dukini ule urakigo horo na guo wihie wana kesho no igo wihia hara tukutirwo waganu wihia wana kesho wakiri munene mbere ya Jehova ni gukorwo andu ni manyararaga uhoro cio wa kurutira Jehova igogona na nikio rona andu ingima andu thaici Kenyans not even Kenyans no reke tuge tondu tu addressaga a Kenya makwite ngoro rutini koigwa mundu kia makanisa zenye ziko ni tondu mundu cecemania na kigongona giku niguo edid altar edid kiria shepherd kana servant edid ki even anointing even blessing ni akuire kirathimo kiu ni mundu cio ni giku mundu cio agakua ngoro niguo koguo Ngai atuteithie twathoma 1 Samuel chapter 2 from verse 12 to verses 17 amen muthikavu Ngai witu amurathime ari na rithe witu na mwike wega na ni wega gutura twihokete Ngai na gatagati-ini ka maundu maria mothe tureruta uhoro wa kigongona gikuo muthinjiri Ngai mukuo no nie nawe tutitaukitwo ati kigongona kiria ni gikuo tutitaukitwo muthinjiri uria ni akuire ni oimire roho-ini wa Ngai tutirataukwo ni maundu maya tugwika atia no tuthomire wa kuigua igwe wa gwitikie wa kugaruruke nigetha tuohorwo ni Ngai indo citu ni tucihothete igongona-ini ikuo muno ni turutite maruta igongona-ini ikuo muno igongona itari na growth Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu atuhotanire na rĩrĩa tugukinya ni kurutana uhoro wa finance kana uhoro wa finance classes ndaiguite ukimaharĩrĩria Ngai witu ni egututeithia nigetha tumenye kasi yaku yumaga ku tondu ni kuri kasi yumaga kigongona-ini kiria uhothaga ni kuri kirathimo kiumaga kigongona-ini kiria urutaga gicunjĩ gĩa 10 na ungiona tariu ihinda riria twambiriirie na inyuĩ tukiambiriria online nginya hau tukinyite korwo na inyuĩ tutire na growth ya kunenanehia studio kugura methe no ya twareheirwo etawate muthuri ucio atũreheire fundi Kinuthia John Kinuthia you see ni ukuona atire na growth tukiongerera methe no ri onawe ni wongereire sturu gwaku kana tukiongerera ngirathi na tukiongerera ngirathi no ri ndungega uko ni wongereire ngirathi mwathani arogocwo tukiongerera gatambaya gaka ri weri ona wina scarf ona ri gakuo mwathani arogocwo tutiagite gutwarana ungikorwo wiroho-ini twiroho-ini umwe wothingu-ini no theru no horo wa growth ni gutwarana na tondu tutungata na mutumia wakwa ri onawe ri mutumia waku muri o hamwe anyita tondu uhoro ucio ni utwaranaga uguo ni haithe atire mundu mutureri thitu thithe na kwandika couples tondu Ngai ndari uguo
mwathani arotuiguĩrĩra tha. Ũguo maũndũ macio mothe mathiĩ matwaranĩte na arĩa matarĩ athuri rĩ makagĩa, arĩa matarĩ atumia rĩ makagĩa. Bwana asifiwe sana. Puru na nĩ gũtũrĩka tondũ rĩrĩ mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno atahikanĩtie. Nĩ kũrega tamaka atinda akĩnjĩra mwaka ũyũ ndirahĩtũkio. Ũyũ ekwenda iboko. Akwenda kũigua arĩa athuri. Ekwenda kũnengerwa George Kĩari na John Kahiga mamũcirithie. Mamwĩkĩra iboko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai amũrathime ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ tũthiĩte tũgĩthomaga ũhoro wa kĩgongona gĩkuũ na kĩgongona kĩ muoyo. Mũthĩnjĩri Ngai mũkuũ na mũthĩnjĩri Ngai wĩ muoyo. Na nĩ wega mũno nĩ tondũ nĩ mũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Ikinya rĩrĩa Ngai arĩtũtwaraga mbere na inyuĩ mũgoka tũtwaranĩte, tũtikũmũtiga thutha. Na mwaga gwĩtĩkia ndĩmera nĩ ngũmetĩkĩria. Mgutieragua kweli inaenda sambamba. Ũthia ona ũkaigua nginya na tarĩ ithuĩ tũtikoragwo na stress ona wĩra ũngĩritũha. Ona wengĩ nĩ watigire stress. Nĩ wamenyire gũtirĩ kĩndũ ũngĩongerera. Gũtirĩ ũndũ ũngĩongerera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũkinyie hau. Ndũkiuge horo. Ngai ndacokia ngatho tondũ ihinda rĩu wari kũnjĩtĩkĩria na kũnyita ũgeni mahoya-inĩ. Tucemanie rũciinĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ thĩinĩ wa mahoya thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ wakorwo kũ mũthikabu? Nĩ ngoka rũciũ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa twĩnaguo mũthenya wa Friday nĩkĩo tũranyitithania. Tũgoka kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru nĩkĩo tũroka mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩgetha tũgerie kũruta andũ na andũ magerie kũerewa nĩgetha tũgĩtũngana mũthenya wa Friday kũrĩa njatha-inĩ andũ makorwo mohĩgĩte ũndũ-inĩ tondũ nĩ tũkĩgĩte mũno kĩroho-inĩ, nĩ tũkĩgĩte mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ maũndũ mangĩ tũtiarutagwo, twarutagwo gatagithimo. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Eni kana Emu. Aheirwo rĩtwa rĩu nũ? Ndaheirwo rĩtwa rĩu nĩ arũmĩrĩri yakwa hĩndĩ ĩrĩa ndabatithirio, na hĩndĩ ĩyo noguo ndatuĩkire ndungata ya nĩguo twekaga kĩrĩra na kĩrathi kana matirutĩte ici aya. So ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wera ũgĩũkage kaingĩ. Ũguo mediteri tũkonana rũciũ kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. Na Keziera Gwini araruta wĩra kuga growth. Ngai nĩ ekĩte ũndũ na Nitenge nĩ aruta wĩra ũcio. Gwini kĩrĩa kuga nĩ mũtũmĩte ngĩwĩtĩkie country great being here. Ngai witũ mũrathime. Angĩkorwo anekorwo wĩ kĩgongona-inĩ gĩkuũ ũgaikĩrio maroho macio ma kũguoyohio gĩkuũ nĩrĩa tũmĩtaga premature death. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtiũraga na gĩtikagĩria andũ mwaki. No nĩ maiyũragĩrĩrio na roho mũtheru. Amen. Ũngĩkorwo nĩ ũngenagia. Ũngĩkorwo wĩ hau nĩ wohetwo nĩ kĩgongona kĩu. Rĩngĩ wanekora kĩgongona-inĩ gĩkuũ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai mũkuũ. Ona wanekorwo kĩrutĩrwo magongona mamwe nĩ ũgũka mũthenya wa Friday twĩna mahoya ma deliverance. Nĩ ũgakũra. Angĩkorwo wanekorwo kĩruta indo ciaku kũndũ-inĩ ta kũu nĩ ũgũka mũthenya wa Friday tũgakorwo na deliverance kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ. Na angĩkorwo wanarumĩrwo kĩgongona-inĩ rĩngĩ wanarumwo nĩ kuma kĩgongona-inĩ kĩu ũgathiĩ kĩngĩ ũkĩerekerio irumi hataenda mbali. Wacha tuone. Andũ a Ngai matirumanaga, andũ a Ngai nĩ thayũ. Koguo nĩ ũgoka mũthenya wa Friday kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ na nĩ tũĩkaine agĩka wega tukambĩrĩria mahoya tene na wĩ karibu. Na angĩkorwo umaga kũraihu kũrĩa Theophilus Njathainĩ nĩ tũrĩ itanda, nĩ tũrĩ mĩrĩngĩti, nĩ tũrĩ mattress. Ũngĩigua no wende gũka rũcinĩ mahoya ndũrĩ mũgirĩrĩria nĩ mũndũ. No gũthiĩ ũgathiĩ kũu na wakinya kũu ũkĩũrie mũndũ gwĩtwo Stella nĩ agakuonia harĩa ũgakĩhurũka. Ona Pastor Dan magakorwo marĩ kũu. Mũthikabu kĩhoere andũ. Kĩi tũcokie ngatho na twĩtĩkie hamwe. Wega na ũtugi waku nĩ ũtũkinyĩrĩire Ngai, we Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria twarie kiugo gĩaku. Reke tũtũre twĩ muoyo twĩ wĩra-inĩ ũyũ waku, tũtikae gũkuĩra kĩgongona-inĩ na tũtiramenya. Tũkoragwo twĩho ceremony.
kirindi giki ni giaku ndukanareke tukiurage ndukanareke tukininithie no ni tungigakena tungikona ciothe ni cioimira we niwe muriithi munene na niwe wina ruthanju ruri urorete kunengera ithe Ngai umwire aya niyo wandumire ngarithie na ni ndamakinyia Jehova muthamaki wa thamaki tuhe roho wa ugi no menyo no tuhe ugi uria wa ma na kiugo giaku gitutongorie ndaria kirathimo kuria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya tugomanite utungata-ini uyu wa mahoya ma hwaini tulirikanire muthenya wa Friday mweri 5 tulirikanire muthenya uyu Ngai tuhotanire tuhe thayu tuhe gikeno tuhe ugi tuhe bibano tuhe gwitikirika to tutingihota utatuhotithitie tutingihota kwaria utatwirite uria tukwaria tutingiugwa undu utatwirite uria tukuga thamaka ni tondu ni uri hinya we Ngai wa iguru na wale othe marabanga thabari cia kuraihu na gukuhi Jehova mahotithie ndukareke andu aya moho cioho cia daimono mohore ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na wale mari mabururi ma nanja mwathani tukinyitanira nao muthenya wa Friday igongona riothe tukaruta twari nyitithania turi hamwe turi ngwataniro thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tuteithie mwathani kuruta wira waku tuhotithie kwaria mugambo waku tuhotithie kurathima andu aku na kumohora thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki ndaria kirathimo iguru ria ndungata yaku Recha wa Ngai na ndaguthaitha witikire ona nie kundirikana thirikana aria turi nao thiini wa studio ona aria turi nao thiini wa Theophilus Media Limited Ngai wakwa mwathani wakwa wa ofisi ritwa ria kuriro tugira maundu mothe twamaiga moko-ini maku twi we niwe Jesu witu na we niwe gikeno gitu na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Thank you. Kwe gukorwo wi hau no wende kuhonoka kimahoere racio marenda kuhonoka ni ni kuhoya kiugo kunyaga ni getho mahoere haya we urenda kuhonoka cokero thutha wa kuuga mwathani witu Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai wikaire guoko-ini kuri kwa Ngai mwene hinya wothe ndi mwihia na ndi mwaganu ni njikite maiki matagirire maitho-ini maku ni ndikorete ona ni ndi igongona-ini ici ikuite na cina thinjiria kuo kwina mahitia na mawaganu na mahia ndaguthaitha uthambie na thakame yaku Jesu Kristo na ni nguthera andika ritwa riakwa ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene kuma umuthi ni ndahonoka na ndoimbura na kanua gakwa ati we wiki Jesu Kristo nginya riria ugoka ugutuika mwathi na muhonokia thiini wa ngoro yakwa ndacokia ngatho Ngai-ini acio mahonoka magitire marĩithie no mamenyerere matongori igongona-ini kuria urahunjio na mana roho na aria ugutuhe thiini wa Theophilus ni tugucokia ngatho tugutugire na tukwambararie thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi ndahoya na ndacokia ngatho amen amen amen. Reitwa mũrathime tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen amen. Thank you. Muthenya munene wa gĩathĩ kĩa Mwathani ũka inyuothe nĩ muthenya munene
wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene, mweri 5 mweri wa 8 mwaka ũyũ wa 2022 rĩrĩa tũgakorwo kũrĩa Njatha-inĩ Theophilus Church tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ tũnyitanagĩra na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũgĩthaithana hamwe, tũkĩhoya hamwe, tũkĩgoca hamwe, tũkĩohorwo hamwe nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ mweri 5 mũthenya wa gatano, Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Nĩ ũgoka tene, tũkambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ mahoya maitũ. Wĩ hau ũkoragwo wĩ muohe nĩ magongona, we ũthinagio nĩ ma spiritual husbands, ũthinagio nĩ ma spiritual wives. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio, nĩ mũthenya wa deliverance. Amen. Ya andũ kuohorwo. Arĩa mohetwo Amen. nĩ mohorwo. Amen. Arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩrwo. Jesu akĩaria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalemu, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo. Mũrĩ ohore andũ a Ngai. Amen. Wĩ muohore. Amen. Ndĩ muohore. Amen. Wĩ muohore. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na niĩ ndĩ muohore. Amen. Na andũ aya Ngai nĩ ohore. Nĩ mũkohorwo mũthenya ũcio cioho-inĩ cia ndĩra, cioho-inĩ cia ihiko cia rũme kwa rũme, cioho-inĩ cia ihiko cia tumia gwa tumia, na cioho-inĩ cia ihumo cianyu. Ũikare wĩ muohore, Roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. No goka na murata we wohetwo kana nĩ kĩgongona kĩa masturbation, mũthenya ũcio nĩ wa kuohorwo. Isaka erire Esau atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkanogio Nĩguo nĩcokiru kana nĩ kĩoho kĩu kana mĩtĩ ĩyo ya ngingo yĩkĩrirwo thĩinĩ waku nĩ mũrũ wa nyũkwa nĩ ũkamĩruta ũmĩke atĩa? ũmiunange, no mĩtuange, no mĩgathũranie, ũmĩige thĩ wohorwo. Macoki-inĩ macio wohetwo nĩ nyũmba ya thoguo, nĩ nyũmba ya gukaguo, nĩ nyũmba yanyu, nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa irumi, no gĩe na ũtungata thĩinĩ waku. Amen. Amen. Ngai twakũrathime nĩ ũgoka mũthenya ũcio na ũke na mũrata, mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri wa 8 nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Umanĩte na Thika Road kana umanĩte na Thika, ũngĩkinya harĩa Roysambu woe ngari cia gũthiĩ na Kahawa West, ũka wĩigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo, ĩkoragwo ĩ gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. He boda boda ci hau, ũngĩũka na ngari yaku no ũrĩhe mũndũ ũcio wa boda boda na agũtongorie. Ũngĩũka ũtarĩ wĩigĩrwo nĩ matatũ hau, ũkuoyo boda boda ĩkũrehe kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndũkanatĩre. Nĩ ngakorwo kuo ngwetereire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. We nĩ ũgakorwo kuo. Nĩ ngakorwo kuo. Wetereire mũndũ ũyũ wa Ngai nĩgetha ohorwo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus Television, tũgakorwo live thĩinĩ wa YouTube channel, na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Facebook. Amen. Ya Rachel Kuria. Nĩ ngoragwo na Facebook. Yes, nĩ ori Facebook account. Official page. Nĩ tũgakorwo kuo guothe nĩ tondũ wa kũmemerekia riri wa Mũrungu. Amen. Amen.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai.